ndũngĩhithĩka, na niĩ Ngai mũnyũmbi tuhote gũgũkenia ta ũrĩa rĩguo wĩrĩgĩrĩro waku mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtũtigia matigari ma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gwitũ Shaitani ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, gwitũ Shaitani ndarĩ na hinya igũrũ rĩa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, gwitũ Shaitani ndarĩ na hinya ona ũhoti ona ũmwe igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũgwĩkĩra thĩinĩ witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũrerekereria harĩ we tũkĩamũrĩra wĩra waku mũthamaki wa thamaki, wĩtĩkĩre tu Baba gũtũhũthĩra ta ũrĩa wĩguo wendi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩ mbere yaku mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, twĩ hakuhĩ nawe mũthamaki wa thamaki, twĩ hakuhĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtwĩtĩkĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani rũcinĩ rũngĩ rwega Baba, watwĩhokera tu Ngai, tũkwenda gũgũkenia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwega, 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 wĩ mwega Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua jina lako Bwana, tunasema wewe unastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni mwema na mwaminifu Bwana, tunasema hakika hakuna mwingine kama wewe. Tunakiria kwamba wewe ni muweza wa yote Bwana, maana umetuwezesha kufika mahala hapa, umetuwezesha Bwana kukuamini mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo. Wikihoti igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũtũhotanĩire na gĩkĩro kĩnene, nĩ ũtũrũĩrĩire na gĩkĩro kĩnene. Ona rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũreneana kũrĩ we Ngai, tũkerekereria kũrĩ we mũthamaki ũrĩ tha, tũgagũthaitha na tũgakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ mwathani. Wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ Baba, wĩtĩkĩrie wega waku, araika aku mwathani na roho waku mũtheru arũrũke nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, arũrũke nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, arũrũke nĩ tondũ wa athuri, atumia, anake na airĩtu, arũrũke Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa athĩnjĩri arĩa ũkũrekia thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha metĩkĩre marũgame ithenya-inĩ Baba, tondũ ndungata ciaku irarũgamire mbere yaku mwathani, irakũrutĩra magongona matiganĩte namo maragũkenia Ngai wakwa, ũraharũrũka na gĩkĩro kĩa mwanya. Elija arũgama mũthĩithi mwega Ngai wakwa, nĩ ũratĩithirie ũhonokio ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wake. Josafatu arũgama Ngai wakwa mwathani, nĩ ũramũrũĩrĩire na gĩkĩro kĩnene Ngai. Ndungata yaku Danieli arũgama mũthĩithĩri ũrĩ tha Ngai wakwa, etĩkĩtie hinya waku Baba no ũramũhotanĩire. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai ithe witũ na Jusufu nĩ ũramũtoranĩirie mũthamaki ũrĩ tha. Aya othe marehokire guoko gwaku, marehoka hinya waku na marehoka Ngai ithe witũ ũnene waku Baba, nawe ũrakĩgĩa rũmwe nao Ngai wakwa mwathani wakwa, ũregocithia maũndũ-inĩ mothe marekĩkaga mbere yao mũthĩithi ũrĩ tha. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twĩhoka, nĩwe twanengera mũthenya ũyũ Baba, tũkĩaria hinya waku mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani, tũkĩaria uge waku Jehova ta ũrĩa ũrarirwo nĩ ndungata yaku Daudi maita marĩa arageragĩra Ngai ithe witũ maũndũ maritũ. Mũthamaki wa thamaki nĩ aramenyire hinya wa mũgambo waku Baba, nĩ aramenyire ũhoti wa mũgambo waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũgambo waku wage hamwe na ithuĩ, mũgambo waku watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũgambo waku watwarĩria rũcinĩ rũrũ rwega, maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka Ngai, maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩrio nĩwe, maũndũ mothe nĩ mekũrũgamio nĩwe mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũkũhotanĩrwo rĩera-inĩ rĩrĩ Jehova nĩwe, nĩ tũkũhotanĩrwo thĩ nyũmũ ona rwata rungu rwa iria. Mahinya mothe ma ndaimono nĩ mekwagithio kĩene nĩ hinya wa mũgambo waku.
mahinya mothe maku zimu nĩ mekwagithio hinya nĩ hinya wa mũgambo waku Ngai. Mahinya mothe Ngai Ithe witũ marũaga na arĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa magwĩtĩkĩtie nĩ mekwagithio hinya nĩ hinya wa mũgambo waku Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuona hinya wa mũgambo waku nĩguo ũtũmaga thwariga werũ-inĩ ĩkarũmwo ĩgakinya Ngai Ithe witũ nĩ gũciara mũthamaki ũrĩ tha. Hinya wa mũgambo waku mũthamaki wa thamaki noguo ũtũmaga nginya mĩtĩ ya Lebanoni ĩkanjia kũina rwĩmbo Mwathani. Hinya wa mũgambo waku Jehova Jire noguo ũtũmaga irĩma irũgarũge mũthamaki ũrĩ tha. Irĩma iria ciothe ciĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciigua mũgambo waku Jehova nĩ ikũgĩa na kũinaina. Ciigua hinya wa mũgambo waku mũthamaki wa thamaki nĩ ikũgĩa na kũguoyoha Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naguo hinya waku wonekane gatagatĩ-inĩ gaitũ, naguo wega waku wonekane hamwe na ithuĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩroko gĩkĩ nĩwe tweta ũtuĩke mũrĩithi na mũtongoria witũ. Kĩroko gĩkĩ nĩwe tweta ũtuĩke tawa wa kũmũrĩkĩra makinya maitũ. Kĩroko gĩkĩ nĩwe tweta ũtũnyite guoko Mwathani. Kĩroko gĩkĩ nĩwe tweta ũtũtongorie ta Baba mũthamaki ũrĩ tha, nĩgetha wona ũũru Mwathani ũtũhithe. Ngai Ithe witũ na wona wega mũthamaki wa thamaki ũtũrĩithie wega-inĩ waku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ twĩ ng'ondu ciaku Mwathani, na kuona nĩwe mũrĩithi witũ tũthiĩ mbere Baba, kuona nĩwe mũrĩithi witũ tũgĩe mwena na mwena ona thutha mũthamaki wa thamaki, na nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩanya ĩrĩa yothe Saitani angĩgeria kũgerera Jehova yage kĩene thĩinĩ witũ, yage kĩene thĩinĩ wa ũtungata wa ũmũthĩ, yage kĩene thĩinĩ wa ndungata ciaku iria ũkũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ na ndũmĩrĩri yaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũnengereria macini ici thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Baba ũthamake igũrũ rĩacio. Twakũnengereria Ngai Ithe witũ ahũri a inanda mũthamaki wa thamaki, ũmahũthĩre na gĩkĩro kĩa mwanya Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa. Twakũnengereria ainithia a nyĩmbo mũthamaki ũrĩ tha, twamaiga guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ we nowe mũrĩithi mwega. Tũrakũhoya kũgĩa rũmwe na ithuĩ Baba, tũhoya tu ũtũnyite guoko, tũrakũhoya tu mũthamaki wa thamaki ũtwĩrĩithĩrie rĩwe Baba, mwena na mwena nĩwe Ngai, mbere ona thutha nĩwe Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ituria wega waku Ngai Ithe witũ na gĩtugĩ kĩa mwaki Mwathani, reke Ngai wakwa itũikare ikuhĩ Baba, na nĩgetha mũthamaki twĩke ũrĩa ũgũkũgocithia, twĩke ũrĩa arĩguo wendi waku mũthamaki ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩndũ gĩothe gĩkũthĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twakĩamũrĩra wĩra waku, twakĩamũrĩra ũtungata waku, twakĩamũrĩra ũthĩnjĩri waku, twakĩamũrĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ wa nginya tĩri tũkinyangĩte mũthenya wa ũmũthĩ, onaguo nĩwe twamũrĩra Baba. Ũyũ ũrũagĩrĩra andũ aku Mwathani, ũyũ ũrũagĩrĩra ũtungata waku Ngai, ndungata yaku Elija mahinda marĩa arĩrĩirie kĩgongona Baba, oya mahiga 12 Mwathani aramaigire ta ũrĩa ũramwathire athondeke kĩgongona gĩaku Ngai. Handũ haha nĩwe athondekeirwo na mahiga 12 Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa mahiga maya 12 ma kĩgongona Mwathani Jehova, harũrũka na gĩkĩro kĩa mwanya, harũrũka na gĩkĩro kĩa mwanya. Ithe tu ũratũmire maĩ matuĩke maguta ma gwakania mwaki Baba, na nĩgetha macine igongona rĩrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa ndungata yaku Elija arakũrutĩire, ona mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, ona mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe Baba rĩ, reke tĩri ũyũ wagĩrĩre gũkũrutĩra igongona, reke tĩri ũyũ wagĩrĩre gũkwambararia Mwathani, reke tĩri ũyũ wagĩrĩre gũgũtĩithia Baba, reke handũ haha Mwathani wa mũrĩirwo hagĩrĩre Jehova igũrũ rĩa andũ aku kũmenya na gũgũtaũkwo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtheru Ngai wakwa, wĩ wa kwĩhokwo mũthamaki ũrĩ tha, wĩ wa kwĩhokwo mũtũũra muoyo, we wĩ Ngai na ndũcenjagia Mwathani, we wĩ Ngai mahinda marĩ mothe Baba, we wĩ kĩhoti wa mothe Jehova mũthamaki ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo tũrakũnyita ũgeni handũ haha Ngai, nĩ tondũ nĩwe wamũrĩirwo ho, nĩ tondũ nĩwe tũramũrĩra ho, nĩ tondũ nĩwe tũramũrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ mĩcitũ na gwate meciria maitũ. Ũingĩre thĩinĩ wa ũmwe witũ,
wĩingĩre thĩinĩ wa wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa Jehova, wĩingĩre thĩinĩ wa wothe ũgũkinyithia magũrũ make thĩinĩ wa tĩri ũyũ, wĩingĩre mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa korona gwata meciria Baba, na nĩgetha ũrũmwe waku Mwathani kĩroho Jehova wonekane Mwathani, ini citũ twaciohithania na laini yaku Mwathani, ũgambirwo Roho Mũtheru mũthamaki wa thamaki nĩguo twanyitithanie Jehova naruo Mwathani, ũtũtue ũmwe thĩinĩ wa wĩra waku, ũtũtue ũmwe thĩinĩ wa ũtungata waku, ũtũtue ũmwe thĩinĩ wa ũthĩnjĩri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hei wakwa gũkorwo ho gwaku Jehova nĩkuo twĩrirĩirie mũno makĩria, gũkorwo ho gwaku gatũrũme ke riri kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro nĩkĩo twĩrirĩirie mũno Mwathani, nĩkĩo twetereire na gĩkĩro kĩa mwanya Baba na gĩkainĩro na ithaa rĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwega Baba, o ta ũrĩa tũnyoni rũrakũinĩra, o ta ũrĩa tũnyoni tũkũgamba na mĩgambo mĩceke Baba, tũgĩkũinĩra tũgĩkwambararia Mwathani, onacio ngoro citũ nĩguo tũkwenda gũkũinĩra, onacio ngoro citũ nĩguo tũkwenda gũkwambararia, onacio ngoro citũ nĩguo tũharĩirie Jehova ũgũthathaiya mũthamaki wa thamaki na nyĩmbo mũrĩithi mwega, ona thaburi Ngai ithe witũ thanirie ng'ambi Jehova na inanda cia mĩgeeto Mwathani. Hei wakwa Mwathani wakwa ĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ witũ, ĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ witũ, ĩtĩkĩre kũrekereria mũgambo waku thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũrĩithie rĩwe Baba. Nĩ mwega Mwathani, wothe ũkũhũthĩra macini ĩno Ngai, wothe ũkũhũthĩra macini ici mũtũũra muoyo guoko-inĩ gwaku Ngai, wothe ũkũingĩra mũrango ũyũ Jehova guoko-inĩ gwaku mũrĩithi ũrĩra, rekereria hinya waku Ngai, rekereria ũtugi waku Ngai, rekereria hinya wa kĩgongona Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa tũgũteithie Jehova, tũtwarane hawe Baba, tũtwarane nawe mũrĩithi mwega, twĩrirĩirie tũkũhanana nawe Ngai, twĩrirĩirie tũkũhanana nawe Ngai, twĩrirĩirie tũkũhanana nawe Ngai, gĩtũnyite guoko Mwathani, gĩtũnyite guoko Ngai, gĩtuonie njĩra Baba, gĩtuonie njĩra mũrĩithi ũrĩtha, gĩtuonie njĩra Ngai, tũtiũĩ Mwathani no ũtũrutire Ngai, tũtiũĩ Ngai ũtangĩtuonereria, tũtirĩ na maitho ũtangĩtũhingũra Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru Ngai, wambatana arutwo aku kĩrĩma-inĩ Ngai, Baba ũramerire matigatigithĩrie kũhoya, na thutha wao Ngai wakwa Mwathani wakwa gũikara kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai, matinauma horo ũguo Ngai, matinauma horo ũguo Baba, nĩ maronire hinya waku Ngai kũgerera Ngai ithe witũ, kũrekereria Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩrĩa ũrarekereirie thĩinĩ wao, marona Ngai wakwa Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩmekwagĩrĩirwo nĩ gwakĩra ndungata yaku Elija, nĩmekwagĩrĩirwo nĩ gwakĩra ndungata yaku Musa, tondũ nĩ marameoneire na maitho. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, arĩa twĩ tũmumu-inĩ Baba tũhingũre maitho, arĩa tũtarona Mwathani Ngai wakwa ndũkareke tũharũrũke o ũguo tũhũ. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke tume na ũira mwerũ kĩgongona-inĩ, reke tume na ũira mwerũ nyũmba-inĩ ĩno yaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũgũtũrutĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai mũnene, mũtugi na mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, hinya waku ũroneneha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mwega Baba. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe, zote za maisha zote za maisha yangu, natamani kufanana nawe, natamani kufanana
maisha yangu. Natamani kufanana nawe Jehova, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Sema tena, siku zote za maisha yangu. Natamani kuongozwa nawe, natamani kuongozwa nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu. Asante Mfalme, asante Mungu wa Israeli, naomba uniongoze siku ya leo. Naomba kibali mbele zako Mfalme mwema, naomba kibali nyumbani mwako Jehova, naomba kibali chako Mfalme mwema, naomba kibali chako uishie milele. Naomba kibali Baba yangu nikuabudu, naomba kibali Mfalme mwema nikutukuze, naomba kibali nikufurahishe siku hii njema, naomba kibali Bwana wa Israeli nikutukuze Mfalme mwema. Ingia ndani ya moyo wangu Bwana, ingia ndani ya moyo wangu Jehova Jire, ingia ndani ya mawazo yangu Mfalme mwema, ingia ndani ya kila jambo ninalolifanya mahala hapa siku ya leo. Unitawale Bwana, uniongoze Jehova Jire, unishike mkono Bwana. Andokoria mureithio rĩra nĩngũkinya, andokoria gatũrũme karĩra nĩngũgũkenia, andokoria Jehova nĩngũkũrutĩra igongona torĩa nĩguo mũbango waku gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu. Mũrĩithio rĩra nĩwe ndehokera meciria makwa rũcinĩ rũrũ, mũrĩithio rĩra nĩwe ndehokera ngoro yakwa kĩgongona gĩtheru, mũrĩithio rĩra ndakwĩhokera mwĩrĩ wakwa Jehova. Ũndokoria nĩwe Mwathani wĩra-inĩ waku, ũndokoria nĩwe gatũrũme ga thayũ, ũndokoria nĩwe Jehova Ngai mũtwe ndima, we ũnyendete mũtũũra muoyo, we Ngai wa ngai ciothe, ũraitũmire mũrũguo aitwo thakame nĩ tondũ wakwa Ngai. Mũrũguo waku wa mũmwe Jehova aranyarirĩrwo moko-inĩ ma andũ, o andũ arĩa ũrombire na ũndũ wa hinya waku, aranyororerio moko-inĩ ma andũ, o andũ arĩa ũrombĩte na moko maku Baba. Nĩ tondũ wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wakwa rũcinĩ rũrũ rwega Ngai Jehova, ũgĩtĩkĩra tu Mwathani gũtonya thĩinĩ wakwa, ũgĩtĩkĩria Roho waku Mũtheru agĩe rũmwe na ithuĩ, ũgĩtĩkĩria hinya waku Ngai ũthamake rũcinĩ rũrũ. Ĩrĩ nĩrĩ ihoya rĩakwa Ngai wakwa, atĩ tũtiĩthiĩ tũtarĩ nawe, atĩ tũtiĩtũũria tũtarĩ nawe, atĩ tũtiĩhota gũtongoria ũtangĩtuonereria Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩgũtũthuura ũtũthuurĩte tũgathĩrĩrie wĩra waku Jehova, ũtũthuurĩte ta ndigiri ciaku wĩra-inĩ waku Ngai, ũkũrutĩra wĩra mũthamaki ũrĩra. Ngai wakwa ĩtĩkĩra Jehova ithenya rĩaku Mwathani. I'm laying on me this, oh God, I'm laying on me this, oh God. Nĩ tondũ wa wega maku Mwathani tũkwĩrirĩirie na gĩkĩro kĩnene Ngai, ngoro ciitũ nĩ gũkũnyotera ikũnyoteire Ngai, ngoro ciitũ nĩ gũkwenda ikwendete Mwathani, nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwega Jehova, twetereire gũgũkenia tu, tũthurĩte gũkũgoca tu Ngai, tũthurĩte tu gũgũthathaiya, tũthurĩte tu gũkwĩnyiheria, tũthurĩte tu Baba Ngai wakwa Mwathani wakwa. Yuke tu Ngai, yuke tu Baba, yuke tu Ngai, yuke tu Mwathani, yuke tu nĩ twakwĩrĩire. Nagetuye
wĩra, amakana ũũgĩ waku Ngai, amakana hinya waku Ngai, amakana mwaki waku Jehova, thĩinĩ wa ngoro cia atumia, amakatu Jehova, amakatu kĩroko gĩkĩ kĩega, amakatu igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, amaka Jehova, amakatu Mwathani, ũgatigia atumia kĩgongona gĩkĩ, ũgatigia athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũgatigia anake na airĩtu Mwathani, amaka Ngai wakwa, amaka mũthamaki ũrĩa, amaka Jehova, amaka mũthamaki wa thamaki, amaka kĩgongona gĩkĩ, amakatu Jehova, amakatu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Twarĩgoca nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti na nĩ rĩrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Twarĩthathaia nĩ tondũ nĩ itheru gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Twaiga Ngai witũ nĩwe mũtũtugina, nĩwe mũtũhotanĩri mbara ciothe na magerio. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, tondũ o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo na ũkaiganwo nĩ ũũru waguo. Twagũthaitha mũthamaki ũtũũria ũtatiganĩirie Musa ndungata yaku, ũguo no roguo Baba tũragũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndũkae gũtũtiga kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae gũtũtiganĩria kĩgongona kĩa riri, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki, na ithuĩ ndungata ciaku cia athuri, na ithuĩ ndungata ciaku cia atumia, na ithuĩ ndungata ciaku cia anake, cia airĩtu na ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, tũkĩrirĩria gũtongoria nĩwe mũthamaki, tũkĩrirĩria gũtwarana nawe mũthamaki, tũkĩrirĩria hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki, tũkĩrirĩria mbara cia mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrũĩre mũthamaki, tondũ nĩwe mwene mũrũi mbara kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe mwene mbũtũ cia ita mũthamaki wa thamaki, na ithuĩ ndũkareke tũrũa nĩ mbara rũcinĩ rũrũ, tũiyũrie na wega waku mũthamaki mũnene, tũiyũrie na hinya waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiyũrie na ũtugi waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, reke tha ciaku igwe igoro-inĩ ritũ Mwathani, maũndũ-inĩ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ta ũrĩa wahoywo, o ta ũrĩa wathaithwo Baba, twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtuge nĩ tondũ nĩ ũtuganaga na ndũtigaga gũtugana mũthamaki, tũkĩneana mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki, tũgĩtongoria nĩ athuri kĩgongona, gĩthomokia mũthenya wa ũmũthĩ, twamaneana na kũrĩ we Baba, aya no waigire makuue ithandũkũ rĩaku Baba, makĩrĩringia iria mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai, na rĩrĩa ciara ciao ciakinyire iria-inĩ, ũhotani waku ũkĩonekana mũthamaki, twetie ũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũhĩtũkĩra igongona rĩa athuri Baba, twetie ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ, kũhĩtũkĩra ũtungata wa athuri Jehova, nĩtũĩ Ngai ũthuri nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Baba, nĩ tondũ mũreranire na Jesũ Kristo, mũmbe mũndũ mũhanaine nake mũthamaki, na rĩrĩa mũrombire mũndũ mũhanaine nake Baba, mũramũhuĩrĩirie mĩhũmũ yanyu Ngai, mũndũrũme nĩ mũhiano waku mũthamaki, nakuo mũtungata wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩtũĩ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, kĩruta wĩra ũrĩa ũkwenda kĩgongona, ĩka ũrĩa ũkwenda mũthamaki, kuma kĩambĩrĩria nginya gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro, tweneana na kũrĩ we Baba, tũkĩmenya we wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuendelee na worship. Never
Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe tondu ni akorahurite na gaukinya nyumba-ini yake baba. Gutire Ngai ungi uhana tawe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni tondu ni watwihokera rucini ruru rwa muthenya wa umuthi na tuoka nyumba-ini yaku Murungu mwega Ngai. Amukira ngumo na ugoci baba Murungu mwega kigongona kia muci wa matu-ini Ngai. Ni tondu tuga gutire Ngai ungi uhana tawe rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni tondu ni watwihokera guka nyumba-ini yaku Murungu mwega Ngai. Ni tondu baba waturehe hamuritwo Murungu mwega Ngai. Gituika kuigua mathaithana maitu rucini rwa muthenya wa umuthi gituike baba wa gututirira githithi giaku rucini rwa muthenya wa umuthi twika gutamburukia gwaku gwaku muthenya wa umuthi Ngai kigoti wa maundu me mothe Ngai ni tondu baba gutire Ngai ungi uhana tawe Murungu mwega Ngai twauga gutire Ngai ungi uhana tawe Murungu mwega Ngai ni tondu kuri mangiendire gukira na matinahota gukira mwathani ni tondu ringi ni mocemanyia mitino ira ikoragirira andu utuku Murungu mwega Ngai no ni thengio kigongona kia muci wa matu-ini Ngai ni undu wa gutihokera rucini rwa muthenya wa umuthi nikio
tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ me mothe tũrauga we wĩ Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrauga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Ngai. Nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa kũrekeria magũrũ maitũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Daudi araugire ndĩrakenia hĩndĩ manjire tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Baba Ngai. Ithuĩ nĩ thengio tondũ nĩ watwerekeria nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai. Tũrauga we Ngai kĩhotu wa maũndũ me mothe mũtũũra muoyo. Mathaithana tũgũgũthaitha twĩ nyũmba-inĩ yaku Baba twĩka gũtũhingĩria Mũrungu mwega Ngai. Twagwĩta Baba witũ wa igũrũ twĩka gũtũigua Mwathani. Nĩ tondũ rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ nĩ tũĩ matũ maku matirĩ njinga Mwathani. Nĩkĩo tũrauga we Ngai mwega Ngai. Nĩkĩo tũrauga we Ngai kĩhotu wa maũndũ me mothe Baba. Nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ tũngĩhota tũtarĩ nawe Mũrungu mwega Ngai. Baba wa matu-inĩ tuĩka wa gũtũtongoria Ngai. Baba wa matu-inĩ tuĩka wa kuonekana ithuĩ tũtuĩke a kwaga Mũrungu mwega Ngai. Baba wa matu-inĩ ũkorwo tũcerere rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Baba wa matu-inĩ ũkorwo tũcerere ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩho tũrĩte twamũraga mũthenya wa Thabatũ Ngai. Gĩtuĩka wa kuonekana ithuĩ Baba tũtuĩke a kwaga Ngai. Baba nĩ twagwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai. Tũgĩkũhoya gĩothe tũgũgwĩta Mũrungu mwega Ngai. Tuge Baba witũ wa igũrũ rĩĩtwa rĩaku reke rĩamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Baba witũ wa igũrũ reke rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ kĩgongona-inĩ tuĩka wa kuonekana Mũrungu mwega Ngai. Tũngĩkorwo twĩhĩtie wiki yothe Baba wa matu-inĩ-rĩ, tuĩka gũtũrekera no tuĩka gũtũthambia mũtũũra muoyo. Nĩkĩo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga Baba wa matu-inĩ. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ gũtũigua rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ twĩtĩkĩtie Baba nĩ gũkuonekana mũtũũra muoyo Ngai. Nĩ tondũ Baba twĩ nyũmba-inĩ yaku harĩa hamũrĩtwo Mwathani. Haha no haratũrire Mwathani twa moko maitũ twerekeirie hamũre Mwathani. Nĩ ũgũtuĩka gwĩka ũndũ mwerũ wĩ kũu Zayuni mũtũũra muoyo. Nĩkĩo tũrakũhoya Baba wa matu-inĩ Ngai. Rekia mũrekio waku mũthenya wa ũmũthĩ. Rekia mũrekio waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha atuĩka gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai. Kũngĩtuĩka akorwo tũkũirĩtie ngoro Baba wa matu-inĩ-rĩ, Baba nĩ twakũhoya ũkorwo tũtherie mũtũũra muoyo. Kũngĩkorwo magũrũ maitũ nĩ marerekeire wiki o kũndũ gũtaragĩrĩire Baba na gũtarakũgocithia-rĩ, Baba ũkorwo tũthambie na nĩ tũgũthera Mwathani. Nĩ tondũ twĩ haha hamũrĩtwo Baba wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrauga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai. Thiĩ na mbere gũtũthamakĩra Baba wa matu-inĩ. Thiĩ na mbere gũtuonekanĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Gũtirĩ tũngĩhota tũtarĩ nawe Mũrungu mwega Ngai. Twĩ nyũmba-inĩ yaku Baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai. Tũgĩkũhoya Baba na tũkĩhoera bũrũri witũ Mwathani. Ũtuĩke wa kũwĩkaga Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtuĩka gũtũigua Baba wa matu-inĩ. Twĩ haha tũkĩhoera ũtungata waku Mwathani. Ũtuĩke wa kwarama na gũthiĩ na mbere Baba wa matu-inĩ. Na Baba tũgakũhoya tũtirire gĩthithi gĩaku Mwathani. Gũtirĩ tũngĩ ũtarĩ nawe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tũngĩte tũtithikanĩtie maũndũ maitũ Baba wa matu-inĩ. Twamarehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtuĩke Baba wa gũtwaũra Mũrungu mwega Ngai. Kũrĩ andũ matarĩ na thayũ Baba wa matu-inĩ. Twetia thayũ ũraumanaga na kũrĩa Baba wa matu-inĩ. Twetia thayũ kuuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mũrungu mwega Ngai. Twetia thayũ Mũrungu mwega Ngai. Tuĩka Baba wa gũtuonekanĩra Mũrungu mwega Ngai. Baba tũrekere mehia maitũ Mwathani. Baba tũrekere mehia maitũ Ngai. Tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai. Tũrauga tuamũkĩre ngumo na ũgooci Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ona nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mweri mwerũ Ngai Baba wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ wa gũtũkinyia mwaka nuthu Baba wa matu-inĩ. Kĩu nĩ kĩama kĩnene Baba ũtuĩkĩte wa gũtũringĩra Mũrungu mwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Gũtirĩ tũngĩhota Baba tũgũkwĩra wamũkĩre ngumo na ũgooci Baba mũtũũra muoyo Ngai. Baba nĩ thengi igũrũ rĩa maũndũ me mothe Mũrungu mwega Ngai. Tuona athuri na atumia kĩgongona-inĩ gĩaku mweri ũmwerũ Baba wa matu-inĩ. Tũgacokia ngatho cia mwanya Baba wa matu-inĩ. Tũkona nĩ ũhonokanagia Jehova wa matu-inĩ. Nĩ thengi igũrũ rĩa maũndũ me mothe Baba wa matu-inĩ. Ona gĩkorwo mĩrũthi yathamĩtie tũnua bũrũri-inĩ witũ Mwathani. Nĩgetha ĩtũmerie Baba wa matu-inĩ. No tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mweri ũmwerũ Jehova wa matu-inĩ. Reke ũkorwo wĩ mweri waku Jehova wa matu-inĩ. Reke kĩrĩa twagwĩtia Baba ũgatuĩka gũtũigua Mwathani. Twakwaya Baba ũgatuĩka gũtuonekanĩra mũtũũra muoyo Ngai. Nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrauga we wĩ Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrauga wamũkĩre ngumo na ũgooci Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ Baba gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha ũndũ wothe nĩ ũkoragwo wĩ Ngai.
we no roĩ nĩ tũgũkinyia mweri wa gatandatũ Jehova wa matu-inĩ gĩtwarane na ithuĩ baba wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ ithuĩ tũtigũthira bũtũra muoyo Ngai nĩ tũrĩte mũhĩtwa tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku Mũrungu mwega Ngai twambararagia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩkĩo tũrakũha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhitha mweri wa gatandatũ guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai na tũkĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo na tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta Mũrungu mwega Ngai twĩka gũtuonekanĩra baba wa matu-inĩ mweri ũyũ twahoya Ngai Mwathani ũturĩrie mbura ya kĩrathimo Mwathani mweri ũyũ twakorwo twanyũrĩre mũthithũ waku ũrĩa twĩ mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩratwĩra tũrĩa bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ Mũrungu mwega Ngai iria itathũkũmaga kana ikĩgĩa ikũmbĩ Mũrungu mwega Ngai twakwaya baba ũtuĩka gũtuonekanĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai turauga nĩ thengi igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai na tũkagwamũkĩre ngumo na gũcaba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twahitha ũtungata guoko-inĩ gwaku baba wa matu-inĩ ndũkonekane ũcio mũũru Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ tũrothiĩ ũnyitĩrĩire baba wa matu-inĩ na tũro ũrathimĩte tondũ we wĩ Ngai na nĩ thengi twahona twacokia ngatho amen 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 Mwathani agocwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ahonoketie na akamenyerera na akaruta riũrĩro-inĩ na agatuĩka wa kũndehe nyũmba-inĩ yake nĩgetha ndĩmũgoce na ndĩmwambararie Mwathani agocwo mũthĩ nĩ mũthenya wa athuri nĩo maratungata na tũrĩ o mahinda-inĩ ma mathaithana Ngai twagĩikara thĩ na tũrĩ o mathaithana-inĩ ndĩrenda tũthome kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria tũgĩthiĩ worship nĩgetha tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha tunengere nake mũthurungi agĩtũtongoria wake Mwathani agocwo tũgũthoma Psalms 25 Helen yajera tuthome nĩgetha ituĩka cia gũtũtongoria Psalm 62 tũgũthoma Psalms 25 tuthome 11 alafu tũrũge hau hangĩ tuthome Jehova tondũ wa rĩĩtwa rĩaku njohera waganu wakwa amu nĩ mũnene Mwathani agocwo atĩ Jehova tondũ wa rĩĩtwa rĩaku njohera waganu wakwa amu nĩ mũnene Mwathani agocwo tũthiĩ 19 or how 25 tũthiĩ 18 rora mathĩna makwa ona ũrĩa nditũhĩirwo ũkĩndekere mahĩtia makwa mothe Mwathani agocwo verse 11 yauga atĩrĩrĩ Jehova tondũ wa rĩĩtwa rĩaku njohera waganu wakwa amu nĩ mũnene Mwathani agocwo atĩ Jehova atuohere waganu witũ maũndũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte tũtekũmenya ona kana tũkĩmenyaga Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya atuohere waganu witũ rora mathĩna tũgũkorwo tũrarĩa mathĩna marĩa twĩnamo nĩ ũndũ wa waganu ũyũ witũ agakuga atĩ rora mathĩna makwa ona ũrĩa nditũhĩirwo Mwathani agocwo mathĩna nĩ maingĩ bũrũri-inĩ witũ matũritũhĩire na maritũ piũ tũgũkorwo na waganu ũyũ witũ ũtũmĩte mathĩna maya matũritũhĩre ũkĩndekere mahĩtia makwa mothe Mwathani agocwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kiugo kĩratwĩra twĩna waganu na no ũkorwo maganu ma maitũ nĩmo matũmĩte tũritũhĩrwo nĩ mathĩna ona marĩa me bũrũri-inĩ witũ Mwathani agocwo rora mathĩna makwa ona ũrĩa nditũhĩirwo ũkĩndekere mahĩtia makwa mothe Mwathani agocwo rũcinĩ rwa mũthenya tũrenda tũhere mehia maitũ na tũhere mawaganu maitũ twatuĩka atĩrĩrĩ Ngai gĩikũrũkĩre Isiraeli Mwathani agocwo Ngai gĩtũikũrũkĩre moime mĩnyamaro-inĩ yake yothe Mwathani agocwo twerwo twĩna waganu na twerwo twĩna mathĩna nĩmo matũmĩte tũritũhĩrwo nĩ maũndũ maitũ rĩu tũrera Ngai atĩrĩrĩ ikũrũka ũrĩ o kũu Zayuni ũtũninĩre mĩnyamaro ĩrĩa twĩnayo ũtũninĩre mawaganu maitũ no ũtũninĩre mathĩna maitũ no gũkorwo nĩ tũmũirĩtie Ngai
nĩ tũigĩtie Ngai ngoro nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũrekere na ũrore mathĩna makwa ona ũrĩa nditũhĩirwo ũkĩndekere. No ũkorwo ndungata ya Ngai rũgama he karekereria kĩrathimo, no mawaganu marĩa twĩ namo thĩinĩ witũ nĩmo matũmĩte Ngai atũmĩrie ũthiũ wake. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa mũthenya ndĩrenda tũhere mawaganu maitũ nĩgetha Ngai matu-inĩ rĩ atũikũrũkĩre. Mwathani agocwo. Tũthiĩ na mbere na worship nĩgetha tũhere mehia maitũ. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Come
inaweza marĩa angĩkũweketie kwaria gũtaranio na gwĩka twĩmere-inĩ ciaku ona tũkĩria nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũthamaki na thakame ĩrĩa yaitirwo mũtĩ-inĩ nĩ tondũ wa mũrũguo Jesũ nĩ tũkwenda kũhoya kũrekerwo nĩwe mũthamaki Ngai mahĩtia marĩa twĩkĩte na mehia mũthamaki marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtekũmenya mũthamaki Ngai nĩ twagĩrĩirwo gũcokia ngatho na gũgũtĩa na gũkwambararia na nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩaku Baba Ngai wakwa na Mwathani wakwa ririkana ndungata ciaku Ngai ya athuri na atumia anake na airĩtu Baba ndũgatige cia mwĩrĩ na cia ngoro ciaku Ngai wĩtĩkĩre kũmenya maũndũ mega na ma ũtugi gwoka mbere-inĩ ciaku Ngai gũkinya nĩ wega Ngai nĩ wega ona tũgĩgũthaitha na tũgĩgwĩta Jehova Jireh Jehova Sama Jehova Rafa wĩtĩkĩre gũtũha hamwe na ithuĩ mũthamaki Ngai o mũndũ athiĩ mbere-inĩ ya Ngai akĩmwĩra muohere mehia make ona mahĩtia marĩa kũmenyaga twĩtĩkĩre gũthaitha Ngai na thaitha gĩa thaithĩkaga twĩtĩkĩre gwĩta Ngai nĩ tondũ nĩetĩkaga Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũka nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai wekana ũguo mũthamaki Ngai nĩ tũremetwo mũthamaki nĩ gwĩthondekera nĩ tũgerete ikĩro-inĩ nyingĩ na itindo-inĩ nyingĩ Baba ona rĩu mũthamaki nĩ twĩtereire ũkũtwara hamwe na ithuĩ o mũndũ tũthiĩ tũkĩũraga Ngai nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciake na ũtugi wake damu ya Yesu inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tũkĩmwĩraga nĩ wega tũthiĩ tũkĩmwĩraga wa mawĩko make marĩa twĩkĩire o mũndũ ndagĩte ũndũ aciĩte wiki ĩcokete na thutha ndagĩte kaũndũ ekĩte akaga gũkenia Ngai tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tũkĩheraga nĩ tondũ wa waganu witũ twagũkorwo mathĩna marĩa twĩ namo na ithuĩ twĩrehereirie mathĩna marĩa tũrona bũrũri-inĩ twagũkorwo na ithuĩ tũtũmĩte makorwo mekuo nĩ tondũ wa waganu witũ o mũndũ ahĩtie mbere ya Ngai akĩmwĩraga nĩ wega akĩheraga mehia make na mahĩtia mothe twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra neema ya Ngai na ũnene wa Ngai wĩtĩkĩre kũharũrũka mũthenya wa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa twakũneneria mũthamaki wĩ riri nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai wakwa na Mwathani wakwa ũka mũthamaki nĩ tũbatharĩtio nĩwe ũka mũthamaki thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũka mũthamaki ũkue mehia maitũ Baba ũka ũtuoe kĩandaya ya Ngai watuoya mũthamaki nĩ wĩkaga magene kũrĩa wetwo mũthamaki nĩ ũkaga kũrĩa wohoyo nĩ ũiguaga mũthamaki nĩũke wĩke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa wakũnenehia mũthamaki Ngai wĩ kũu gwaku Sayuni wĩtĩkĩre gũtũikũrũka mũthenya wa ũmũthĩ ũka woe ngoro citũ mũthamaki Ngai ũka wone ngoro citũ mũthamaki Baba kũrĩa tũthiĩte tũgatitikania mũthamaki kũrĩa tũthiĩte tũgakua mĩrigo mũthamaki ona ĩngĩta tũngĩhota Baba ũka ũtwaũre mũthamaki Ngai ũka waũre athuri na atumia mũthamaki na nĩgetha ũtungata waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere ũka mũthamaki ũmathambie Baba mathambie mũthamaki nĩ megũthera matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndagũcokeria ngatho ũka mũthamaki wĩke maũndũ mega ũka mũthamaki ũikũrũkie araika aku Baba thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai araika arĩa marĩ mĩtũkĩ nĩo twanyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũka mũthamaki ũtũiguĩre tha wĩ kũu gwaku Sayuni wĩtĩkĩre gũtũigua Baba wĩ kũu gwaku Sayuni wĩtĩkĩre kũharũrũka na nĩgetha wĩke maũndũ mega na ma ũtugi twĩ nja-inĩ ciaku mũthamaki Ngai tũgĩgũtaĩra na tũgĩgũthaitha Baba wathaithwo ũtuĩke wa gũthaithĩka wetwo ũtuĩke wa gwĩtĩka mũthamaki na wekana ũguo ngumo na ũgocirĩ ciaku Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ twakwambararia mũno makĩria nĩ kĩroko kĩega waroka gũtwĩhokera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũraiga nĩ wega Ngai nĩ wega Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twĩ nja-inĩ ciaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ Baba rathima kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai ikũrũ
ikorokera kigogona giki giaku Baba, ikorokera athuri atumia anake na airĩtu ona ciana nitho kuma kana gutonya, nikio maturĩtie ndu cia mwĩrĩ na cia ngoro makĩhoya gwĩtĩkĩrĩka hawe Ngai, mohere mehia mothe Mũthamaki, nĩ tondũ nĩũĩ kuohera Baba, nĩũĩ gũtheria Mũthamaki, matherie matuĩkie gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Wekana ũguo ngumo na ũgooci ciaku Ngai, nĩ twagũtia twakwambararia Mũthamaki, tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, we nĩwe tweta kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ũtwa kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ona tũgĩkinya gĩtagatĩ Ngai, nĩ tũgũcokia ngatho na tũtie rĩtwa rĩaku itheru, ĩtĩkĩra Roho, ikũrũkia Roho waku mũtheru, arahũra andũ aku Mũthamaki Ngai, aya makomete toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ, ũkoma arahũre Mũthamaki, marĩ athuri marĩ atumia ona marĩ anake na airĩtu Baba, ĩtĩkĩra kũmarahũra Ngai, nĩgetha tũhũrane na mũmaitha ũyũ wĩhĩtĩire mũtũrĩre itũ, ũyũ wĩhĩtĩire kĩgongona gitũ Ngai, twarahũke Mũthamaki wĩ riri, ona twarahũka tũtiĩhobanĩrio nĩ thũ, twaikara twaiguĩte Mũthamaki, nĩũgũtuĩkara ũgĩtũmenyithagia ũrĩa kũhana na gũtariĩ, ũgatumĩra na iroto na cioneki Baba, twagũcokeria ngatho twagũtĩa, nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai, we Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, we Ngai ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, nĩ twagũtĩa na twakwambararia, wĩke maũndũ mega na ma ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twakwambararia twagũtĩa, twakũgoca Mũthamaki Ngai, ririkana ndungata yaku Mũthamaki, niwe mũthĩnjĩri mũnene wa kĩgongona gĩkĩ Baba, o harĩa arĩ Mũthamaki Ngai, nĩ tũĩ mbara nĩ nyingĩ twĩ rũgendo-inĩ Baba, na arĩa makwĩhokete Mũthamaki, nĩ ũtuĩkaga wa kũmahotanĩra, mũhotanĩre mbara ciake Mũthamaki, iria ciarahũkĩte nĩ arĩa marĩ muku nake, arĩa marĩ na thĩna no tungata wa Mũthamaki Ngai, makiria Mũthamaki nĩ tondũ wa wega waku Ngai, arĩa Mũthamaki matuĩkĩte thũ ciake, nĩ matuĩke thũ ciaku Mũthamaki wĩ riri, ũũ nĩ wĩra waku Mũthamaki Baba, we nĩwe mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, we nĩ wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro yake Baba, ona ũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na mogwati me maingĩ, ona moritũ marĩ maingĩ Mũthamaki Baba, na tondũ nĩwehokete mwĩhoko na kĩrĩgĩro gĩaku nĩwe Mũthamaki Ngai, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, na ithuĩ Mũthamaki ũtũteithie kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, twarahũre Mũthamaki nĩgetha tũnyitĩrĩre ũtungata ũyũ Baba, o harĩa Mũthamaki ũgũtũma mũndũ possession yake Ngai, tũteithie gwĩtaũkwo na kwĩmenya Mũthamaki Ngai, nĩgetha tũtuĩke a kũrũgama ithenya, na wekana ũguo ngumo na ũgooci ciaku Ngai, rĩrĩa tũkarahũka Mũthamaki tũtige mĩrigo yothe, tũtige mĩhang'o yothe Mũthamaki Ngai, nĩ ũgatuĩka wa gũtũrathima na gũtwĩka wega Ngai, ũka Mũthamaki wĩke maũndũ mega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũka Mũthamaki ũkawerũhia irĩkanĩro Mũthamaki torĩa ũrehoirie kĩrĩkanĩro gĩaku na Musa, na wekana ũguo ngumo na ũgooci ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩ mwega na wĩ mũtũũgĩru.
Hallelujah. Turakwambararia, nanekyo turakwambararia, maweko makuu ni manene. Nanekyo turakwambararia, nanekyo turakwambararia, maweko makuu ni manene. Nanekyo Hallelujah. turakwegieria, nanekyo turakwegieria, maweko makuu ni manene. Nanekyo turakwegieria, nanekyo turakwegieria, maweko makuu ni manene. Turakwegieria, nanekyo turakwegieria, maweko makuu ni Hallelujah. Rekei tucokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai. Awa mũthingu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, njĩra-inĩ ciaku tũgũcokia ngatho na tũgĩtia rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai, nĩ tũkuonete na gĩkĩro kĩariĩ na kĩriku Ngai. Nĩ kĩroko kĩega mũthamaki waroka gũtwarahũra, watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mũthamaki wĩ riri. Nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩithia nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Baba. We ndũngĩringithanĩka, we ndũngĩhananĩka, nĩ tondũ mũndũ nĩ wende no ũtarĩ ho no wĩra wa tũhũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, na nĩkĩo tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Twaiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. We Ngai ũroraga andũ ake, we Ngai ũtwaragia andũ ake. Wanatwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki Ngai, tũrĩ waganu-inĩ ona tũrĩ gĩkeno-inĩ mũthamaki wĩ riri. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũra tũtuĩke a kũhera nĩ tondũ wĩ wa matha maingĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho tũkĩhera mehia mothe na mahĩtia mothe Ngai marĩa ũngĩtũcukĩra tũrĩ namo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Na nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa. Ndũgamĩte mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, na ndũgamĩte mbere ya kanitha yaku mũthamaki Ngai, tukihera mehia maria twikite wiki icokete na thutha Ngai. Ni twikaga maundu maingi muthamaki mange tukaga gukenia, ona mange tukaima njira-ini ciaku muthamaki Baba. No no watumenyithia muthenya wa umuthi tutwikia kuhera mehia maitu Ngai, na nigetha waganu na uru othe uhariririe thiini wa bururi witu twike wa kuhorera. Ngai wako na mwathani wako twita andu muthamaki, twanekora tukigwa mitego-ini mingi muthamaki wiriri. Undu ucio tungiuga tutire na mehia ni kuhenania tuhenanitie, no horo wa manduri thiini witu Ngai. Ririkana athuria, ririkana atumia ya Ngai, anake na iretu ona ciana nito kuma kana gutonya. Maririkana muthamaki ni tondu ni umaririkanaga andu aku Ngai, ona ningi kuria wacera uthiaga ugikaga maundu mega. Ni ihinda riega muthamaki watuhe kamweke na kanya muthamaki, turi kigongona-ini giki giaku gitanitio na ritwa riaku Baba.
twakwambararia twagutia o mundu ambararie moko make Ngai ere Ngai ni wega ni tondu wa utugi wake no nene wake Jesu twitie mbere ya Ngai tukiugaga ni wega muthamaki tucoke twitie breakthrough ya roho mutheru wa Ngai roho mutheru wa Ngai agite gucera thiini wa giikaro giki na tuike wa muthenya wa mothe atuike wa gutucerera riria tukwambiriria kigongona na riria tukurikia tutuike wa guikuruka roho mutheru wa Ngai mundu angikorwo na maundu atitiganitie ni ere Ngai ni eheragira mehia mithemba yothe maria mothe mundu atitikite Ngai ni akuaga ona gatuika wa kumwaura mothe muthamaki wiriri nigetha tutuike agwita Ngai nigetha atuike wa kuharuruka o mundu athie mbere ya Ngai o mundu ucoke na thutha nigetha tuthie mbere ya Ngai twetie roho mutheru wa Ngai twetie breakthrough ya roho mutheru wa Ngai haria mundu muthamaki angigua ri no cuke na tondu no ikunina uru wothe muthamaki ikurukira andu a muthamaki baba muikurukirie muraika wa mahoya ni tondu mahoya ni irio cia mugendi mangiuka mabibie thiini wa kigongona giaku Ngai rugendo no rurituhe ikurukia andu aya muthamaki Ngai marahure muthamaki ni tondu ni makomete toro uka muthamaki warahure andu yaku baba na nigetha magwite tuhote guthie rugendo ruru Ngai uratwira rugendo ruru rwina mitito mitumanu ona ruri na nyamu ndiani twikuire irio cia kuigana ona mai ma kunyua uka muthamaki uririkane andu aya yaku Ngai aririkana andu aya yaku muthamaki baba metaukwo na mamenye mahinda maria turi ti mahinda ma gukoma ni mahinda ma kwarahuka tugiririe ngoma andu aku mangikoma muthamaki rigongona ni gigutorio andu aku mangikoma utungata ni ugutuika wa kugwatwo migwate uka muthamaki umarahure mari athuri mari atumia anake na iritu twetia roho mutheru wa Ngai agite guthamaka twetia blessed yaku Ngai muthenya wa mothe uikorokere andu a muthamaki andu aya mangigonderera mangikoma toro ri ukometwo ni thi twakuhobanirio ni mumaitha Ngai wako na mwathani wakwa ikorokera ngoro cia athuri atu na atumia aya mahe hinya muthamaki aria matare na hinya mahe hinya mahe ugi mari kigongona ire giaku baba guku nikuo tukagucemania na muthamaki guku nikuo tureha mabataro maitu muthamaki andu aku mangiuka gukoma mathina no mathire andu aku mangiuka gucunga kigongona-ini wahota guikuruka muthamaki ndugiuke muthamaki umahe ugi maikurukie roho waku mutheru baba ikurukie roho wa mathaithana muthenya wa mothe na weka naguo ngumo nogoci-ini ciaku Ngai ni mamenye mbara ni nene twi rugendo-ini no aria twihokete mwathani ni tugutoria ni tondu ino ti ya mwiri na thakame ino ni ya mahoya twarahuke tuhoya andu a Ngai twarahuke tugiririe ngoma na mawira make mage kiene uyu gendeire kigongona uyu gendeire utungata tumugiririe tumurende na kamweke thiini wa utungata wa muthenya wa mothe ona ningi ndeguka kunina kigongona ni gigutura githima giki gitikunjugwo giki gitugutwo ni aria mari muku weka naguo ngumo nogoci-ini ciaku Ngai ni tukwatite muno makiria ni tondu twagwita twi kigongona-ini ni utwikaga wa gutwitika ni tukwendete muno makiria ni tondu twakuhoya muthamaki ni utwikaga wa gutuigua twoka twina mathina tweta kigongona-ini giki Ngai mathina ni matwikaga ma guthira ndugiuke muthamaki uhe andu aku ugi no tauku no menyo riria mari kuingira kigongona-ini giki matigakome toro uria ukometwo ni thi muthamaki na weka naguo ngumo nogoci-ini ciaku Ngai ni twagutia muthamaki ni twakwambararia ni tondu wi Ngai makiria muthemba uria mwega ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha uka Jesu woka ngoro-ini citu ni tugukena woka ngoro-ini citu ni tukuhoya woka ngoro-ini citu ni tuguguthathaiya woka ngoro-ini citu muthamaki kigongona ni gigukugoca woka ngoro-ini citu muthamaki utungata ni ukugacira woka muthamaki Ngai maundu mothe ni megutwika ma kwagirira na weka guo ngumo nogoci-ini ciaku Ngai na ni wega-ini waku Ngai na wa muruguo Jesu twana twacokia ngatho mwathani agocwo ikarai thi hanini nigetha tuigue uria Ngai ekwenda gutwira ndiona kiugo kinini nigetha tuigue uria Ngai arenda kuga muthe ni muthenya wa Ngai ni muthenya ehokeire ndungata cia athuri na tondu ndiraikara thi tuikare ona kiugo kinini ki haha nigetha tutuike agwikwo maundu mega ni Ngai irungu ni ngwenda woe kamero hanini tugithome kiugo giki ni Jeremia 7 namba cia gutara ni 890
namba cia gũtara nĩ Jeremia 7:8-10. Ndĩrenda ũtũigue ciugo nini ciĩ haha nĩ tondũ wa Ngai. Tũgũthoma kamũhari kemwe nginya kainya. Angĩkorwo nĩmuonete tuge amen. 8:80 nĩ Jeremia 7:8-90. Amen. Ndĩrehoka nĩ tũkinyĩte ho ithuothe thĩinĩ wa Jeremia 7 verse number nĩ 8. Tũrambia na verse number 1 nginya ya 4. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda. O inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Verse 4. Tigai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania, mũkiugaga atĩrĩ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ĩĩ ti-itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova, nĩyo hekarũ yake ki. Thank you. Ngwĩciria mwaigua ũrĩa Ngai arenda atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩire Jerusalemu, ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Harĩa ngwendaga twarie mũno, inyuothe mũtonyagĩra ihingo-inĩ, inyuothe mũtonyeire kĩhingo-inĩ kĩrĩa, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yanyu ĩrĩa yumĩte kwĩ Jehova. Ĩkaiga atĩa? Twagĩrie mĩthiĩre itũ. Mwathani agocwo. Tũngĩtĩkĩra kwagĩria mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ, twoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twamwĩta nĩ arĩ ũtuĩkaga wa gwĩtĩka. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tuonekete tũtekwagĩria mĩthiĩre itũ ona ciĩko citũ, nĩ tondũ nĩ tũraria na tũkaiga, na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Ũmũthĩ ti acio mararĩrio, nĩ ithuĩ tũingĩraga hingo-inĩ iria cia Jehova nĩgetha tũmũhoe ona ningĩ tũmũgoce. Tũtiũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũingĩrĩte nĩgetha tũhoe Jehova, tũmũgoce na tũmwambararie. Koguo nĩ ithuĩ tũrerwo tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩagithia mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ, tweta Ngai nĩ arĩ ũtuĩkaga wa gwĩtĩka. Twahoya Ngai nĩ arĩ ũtuĩkaga wa kũigua. Koguo ũngĩona nĩ ũraingĩra ihingo-inĩ iria ũkona he maũndũ maku matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa ũreciria, nĩ wagĩrĩire wĩtuĩrie, nĩ wagĩrĩtie mĩthiĩre yaku, nĩ wagĩrĩtie ciĩko ciaku. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio no nginya tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũmenye atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ndĩte niĩ mwene, nĩ tondũ rĩrĩa ndaiguire mũgambo nĩ niĩ ndetirwo. Mwathani agocwo. Tũtietirwo na andũ akwa, tũtietirwo na arata akwa, nĩ niĩ ndetirwo. Niĩ ha mĩthiĩre yakwa ĩhana atĩa? Mwathani agocwo. Ha ciĩko ciakwa cia gwĩka maũndũ nĩ irakenia Jehova? Ngai akumio. Tondũ rĩngĩ nĩ tũreka ciĩko cikaga gũkorwo igĩtwarana na ũrĩa mawatho ma Ngai maigĩte. Mwathani agocwo. Twanekora twĩ mũtugo-inĩ wa maũndũ gũkũ kũrĩ Kalidei, tũkaga gũkorwo tũkĩrigĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ kana wa mwĩrĩ ũrĩa tũtindĩkĩte. Mwathani agocwo. Twanakorwo tũgĩka ciĩko ikaga gũkorwo igĩkenia Ngai, twanathiĩ tũgacambithia Ngai na gũkũ kũrĩ ndũrĩrĩ. Mwathani agocwo. Twanaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kwambararia Ngai nĩ tondũ wa ciĩko citũ. Mĩthiĩre itũ nayo, mĩthiĩre mũndũ nĩ ũyũ ũrĩa athiaga, no ti mĩthiĩre ĩrĩa mũreciria, nĩ mĩthiĩre ya Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Ingĩhoya Roho Mũtheru wa Ngai atuĩke wa kũmũtaũkĩra, aikũrũke thĩinĩ wanyu nĩgetha tũtaũkwo nĩ ciĩko irĩkũ na mĩthiĩre ĩrĩkũ, nĩ tondũ tũgĩka, niĩ ndĩ ta mũndũ no nyone nĩ njagĩrĩire, no mbere-inĩ ya Ngai ngakorwo ndĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani agocwo. Ngakĩhoya gũkorwo ndĩho kwa mũthenya wa ũmũthĩ,
nigetha njegerie mithiire yakwa ndi kigongona-ini giki kia Ngai, ngakihoya athuri na atumia twagerie mithiire itu, ona ningi tutuikia kwageria ciiko citu, na riria tugwita Ngai ni arituikaga wa gwitika. Riria turi hoya Ngai ni arituikaga wa kuigua. Mwathani agocwo. Ni tondu wa riri maundu ni maingi marakora andu a Ngai, no ari othe mamwihokete ni mathiaga ni matuikaga magwikwo wega ni tondu wa kwihoka Ngai. Mwathani agocwo. Twanehoka maundu maingi, twanehoka arata, twanehoka ona andu mari igweta, no tungiaga kwageria mithiire itu, ona tungimehoka maundu mothe mari tuikaga matuhu. Ni undu ucio ingihoya twagerie mithiire itu na ciiko citu. Riria turituika twi mwanake, ndi muthuri, ndi mutumia, wageria mithiire itu ni uriaga kuonaniririo. No ria mwanake ona tondu areka uguo, mwanake uririe tuonaga kigoca haria etagwo Paulo, muthuri eturie ukonjoroga akihoya haria etagwo Mr. Njuguna. Mwathani agocwo. Na ndikiri na uru ni kuhuthira ni tondu ndimwendete. Mwathani agocwo. Tondu gutikiri na ng'ombe guku kana mburi, no nginya ndirona andu. Mwathani agocwo. Koguo riria ungikaigua wagwetwo uragwetwo tondu ni mundu wi mbere yaku. Mwathani agocwo. Koguo tutuikia kwageria mithiire itu, tutuikia kwageria ciiko citu, na riria turitaga Ngai, wira wa Ngai no kuhutha ni tondu tungiageria mithiire itu moritu ma kigongona no mathire. Tungiageria ciiko citu utungata no kuhutha. Aya tungatiri mariukaga o kuoya moko makaiga rathimo ni tondu tutingitinda tukiringiriria. Ungiageria mithiire kana wagerie ciiko ciaku ndungitura uringagiririo Ngai. Ni gukira ungiukiraga tene muno, wamenya Ngai ucio niwe kwarahurire, ukamenya Ngai ucio niwe gukiririe, Ngai ucio niwe kumenyerire wiki ngima. Undu ucio na ndungituika wa kuringiririo Ngai ati ukiragwo kanitha ukatene, kana ukeragwo ukahaha mwarimu tariu nona thutha, na tutindaga tukirwo gwathika ni Ngai, ukatindaga ukirwo atiri ukagaha mbere. Mwathani agocwo. Twitikire kuigua Ngai, kuigua maathani na yoka mahingia ni gukirite igongona. Ngai amurathime na mwike wega. Twithie na hau mbere, twithie hau hangi ngita Mr. Kimani nake atutwarithie na hau. Ngai amurathime. No he kibugu ngwenda kuga, thu ciakwa ni ithatu iria inyariraga, nayo thu ya mbere ni mucukani, nayo thu ya keri ni mwiri uyu Mwathani, nayo ya gatatu ni indo iria iri thi ino. Mwathani agocwo. Thu ciakwa ni ithatu iria inyariraga. Ngai akumio. Ndirenda ona wite mucemanio wiurie thiini wa thu icio ciothe ni iri kuigutoretie muno. Mwathani agocwo. Twerwo wa mbere ni mucungani. Mucungani araikara utuku na muthenya akihitahitanaga na ithui, araikara na ithui agitengeranagia hamwe na ithui. Mwathani agocwo. Ino ingi ni ya gatatu. Maguru ma ni menda kuheia mwika maundu maria matekugocithia Jehova, maundu maria matangigocithia ithe witu. Maguru maya makwa, mwiri uyu wakwa, mwiri uyu niguo kwiraga tiga gwika uguo. No he thamiri irakwira maundu macio reka ndungata ti mega, gacira kau ugerete tiga kugocithia ithe witu. No ni tondu wa mwiri uheahea uyu wa mwiri ugakora no igirire ki, no igirire mutego-ini. Koguo iyo ni otho ya keri. Na otho ya gatatu ni indo iria tuhetwo ni Ngai. Mwathani agocwo. Indo ici ni iraruta wega-ini wa andu wega-ini wa Ngai. Mwathani agocwo. Ni ithu turoka tukahoya, tugatura turiragia ndungata cia Ngai na maithori, tukaihuria kigongona na maithori. No riria twarathimwo tukariganirwo ati haha niho Ngai aturathimire, haha niho tweteire Ngai na agituika wa kuonekana, tugagithie tugakigoca indo ici igatuika cia gutunyarira, tukeciritie ni kugacira tugagacira, tugakora maundu maitu no gwika atia mareka atia. Koguo twihoke Ngai tugikuranaga thu icio, na Ngai amurathime na mwike wega. Tukene Mr. Njuguna, karibu sana. Thank you. Mwathani agocwo. Praise God. Mr. Kahura, stagwo Njuguna, Kimani ndanoka. Mwathani agocwo kanitha. Amaritwa ngetwo Peter Njuguna wa Nding'uri, na ndenda Ngai. Ngwendaga tukothie na mbere ya mahoya, tukorwo twi mahoya-ini, turugame Brother Irungu tutongorie. Mawiko maku we Ngai magegagia muno, na bioke kimuike ujikago magegagia
wengania andutania nani Nenekea gugutukia anane nawe Mawikoma kuengai Ibakenagia muno Njĩra ciaku cia ũthingu nawe hakeku maingĩ tunago magegania arũmbĩagia nami Ndĩrirĩria gũgũthũkia anane nawe wĩ Ngai maitho mothe ũguo nĩguo nĩnjũĩ wĩgitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai maitho mothe ũguo nĩguo nĩnjũĩ wĩgitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndona ũthigĩte kando kando gĩoneire Ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njoera na ũkariganĩrwo Ndĩrirĩria gũgũtũkia anane nawe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩgitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai maitho mothe ũguo nĩguo nĩnjũĩ wĩgitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru no nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai arĩa ndetĩtie tene kuoyaga ũnjoere Baba we ũkanjoera
Ketekere kare Merireria Anane nawe Wengaima inda mothe Ugwane gwane joe Eidha kwa murumu Noenye jodhirie Nakunege nakoroeno Taigongona itheru Nanoenye jetereire Gaturume kangai Ugwane gwane joe Eidha kwa murumu Noenye jodhirie Nakunege nakoroeno Taigongona itheru Nanoenye jetereire Gaturume kangai Wengai mahinda mothe na nowe ngoro yakwa yetereire Wengai mahinda mothe na noyo kigongona giaku yetereire muthamaki tunyihite rungu rwa maguru maku kigongona kia ma na kigongona kia riri tugigucokeria ngatho ni hinda riu wakorwo uri hamwe na ithui tugigutia ni tondu wa utheru no thingu wa ritwa riaku tugikwenyihiria ona tugikwambararia ni tondu wa wihokeku waku thengio ni gukorwo ho gwaku muthamaki wa thamaki gutumenyithia baba witu twagiririe mithiire itu mwathani ona tugucokerere mwathani ni wega kigongona kia matu-ini ni tondu tweka uguo ni ugutwika murui mbara citu o ta uria baba uturite uruire andu aku mbara kuma o kiambiriria muthamaki turatia ritwa riaku twi kigongona-ini rucini ruru rwa umuthi ni tondu wa utugani wa ritwa riaku muthamaki wa thamaki thengio ni tondu na ndungata ciaku iria ciarĩ na hau kabere mwathani ni wamaheaga ucamba no kamahe ũmĩrĩru wa gũgũtuĩria ona wa kũmathia kĩrĩra gĩaku Ngai ni wamaheaga ũhoti wa gũkũhoya ona gũgũthaitha muthamaki wamekĩraga ucamba makaga gwĩtigĩra muthamaki wa thamaki ni tondu ona Joshua mũrĩithi mwega hindi ĩrĩa mbara ya macaceire muthamaki wa thamaki ni onire mũndũ na agĩteng'era na kũrĩ we ndamakire kana mundu ucio ni ekũmũnina kana ekũmwĩka atĩa amũririe kana mwena wa thũ citũ ciao kana mwena wa ita rĩa Jehova ũguo noroguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ turagũtĩa twĩkwambararagia muthamaki wa thamaki ni tondu ni tũĩ Jehova Ngai atĩ ni kũrĩ mundu ũngĩkorwo mwena wa thũ citũ na ni kũrĩ ũngĩkorwo mwena wa ita rĩaku muthamaki tuhotithie Jehova na ũndũ wa kwagĩrithia mĩthiĩre itũ mũndũ atumũre kanua gake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ tũrĩ mbara-inĩ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ mbara yothe ĩrũagwo na mathaithana mbara yothe ĩrũagwo na mahoya mbara yothe ĩrũagwo na matua mbara yothe ĩrũagwo na kwĩhoka Ngai mbara yothe ĩrũagwo nĩ Ngai nĩgetha arĩkie kũrekereria arĩa me mwena wa ita rĩake matuĩke a gũtwarana na ithuĩ tũtuĩke a kũhotanĩrwo mbara tumũra kanua gaku thaitha Ngai nĩ aiguaga na nĩ arĩ matũ merirĩria marĩa mothe ngoro yaku ĩrirĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no ĩkũmakinyanĩria nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũcokerie ngatho kĩmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa thuri mwĩre nĩ wega na marathime nĩ tondũ wa ũtugi wake mwĩre nĩ wega na kinyĩrĩria athuri wega wake athuri othe arĩa mehokete Ngai handũ marũma maroiyũrio no camba wa Ngai mwenyewe nĩ tondũ Ngai nĩwe mũmombi na nĩwe mũmeti na nĩwe mũmakinyia haha nĩ wega baba nĩ ndagũtĩĩa niĩ ndĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe baba nĩ watũma tũgĩe na kũigua ithe witũ ũrĩa ũkwendete ndagĩka icio baba na rĩu ningĩ mwathani no ũrenda tũgĩe na kũigua ũrĩa ũkwenda tũigue mũthamaki wa thamaki ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ baba watũkinyĩria kĩbindi kĩu mũico baba
na wona kwagĩrĩire Ngai mathaa maya ũtũingĩrie Jehova Ngai ihinda-inĩ rĩothe njeri kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩkaga ũrĩa wendaga na wĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire Baba nĩ tondũ mathaa mothe na mahinda mothe nĩ maku kĩgongona twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho na twakwambararia na twagũthathaiya mũno na twagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki we ũrũaga mbara citũ iria tũĩ na iria tũtoĩ mũthamaki Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku tũkĩingĩra ũthĩnjĩri-inĩ waku Baba nĩ twaneana ndungata yaku mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki nĩ ũmũĩ na marĩtwa mũthamaki wa thamaki ũĩ tuco tuothe twa ngoro yake mũthamaki ũĩ meciria make mothe mũthamaki ũĩ mĩthiĩre yake yothe mũthamaki ũĩ maũndũ make mothe mũthamaki ithe witũ wa matu-inĩ na ithuĩ haitũ Baba nĩ gũkwĩnyihĩria wĩtĩkĩre mĩthiĩre yake yagĩrĩre mbere-inĩ yaku akũgocithie wĩtĩkĩre Baba iguage gũkorwo arĩ toro mũthamaki wa thamaki thengio nĩ kũmwarahũra kũrĩa ũkoragwo mwarahũrĩte mũthamaki wa thamaki toro ũrĩa ũngĩ twagũka gũcema Baba nĩguo tũramũtigithania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo umĩte mĩena na mĩena nĩguo tũramũtigithũkania naguo tũkaiga ithe witũ wa matu-inĩ nĩ egũkũrutĩra wĩra na nĩ egũgũthĩnjĩra Bishop John Gĩthire mũthamaki wa thamaki nĩ egũthiĩ kũraihu kũringana na ũrĩa ũkwenda Baba nĩ ekũruta wĩra waku kũringana na itua rĩaku na ũtugi waku Ngai kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ kũnene mũthamaki wa thamaki mbara ciakĩo nĩ ũkũrũa kĩgongona nĩ tondũ nĩ worũaga twatigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ ciothe Mwathani Jehova Ngai na twetia araika arĩa marangagĩra mũthamaki mwega marangĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki kũhĩtũkĩra ndungata yaku Jehova Ngai tondũ nĩ wonengerete mũthĩgi twakĩmũtherithia mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ twamwambararithia mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ twahoya ũmũteithie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ciugo ciria cikuma kanua gake Baba ũkorwo citheretio no ciamũrĩte mũthamaki wa thamaki nacio mbara iria angĩhandĩrwo mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai ũcirũe no cinine mũthamaki nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũtũmaga ita rĩaku mũthamaki rĩrĩa rĩũkaga kũhotanĩra andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki tũkĩririkana Jehova Ngai atĩ ona nĩ kũrĩ na igongona mũthenya wa Friday twarĩnyitithania na mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki mbara ciothe kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩcio twahoya Baba wĩtĩkĩre gũka gũcirũa Mwathani naguo ũru wothe ũroharagĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru nĩguo twaregana naguo twaiga mũthamaki wa thamaki mũthenya ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkwagĩrĩra ithe witũ mĩtego ĩrĩa yothe mĩambe mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa Friday nĩo twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmĩtegũra Ngai marima marĩa menja Baba nĩkĩo twahoya wĩtĩkĩre kũmathika nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona mũthenya wa Friday kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩ waku Ngai nĩ warambĩrĩirie na no ũroka kũũrĩkia twetia hinya mwerũ na mũraika ũrĩ hinya rũcinĩ rũrũ oke kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki agĩe igũrũ-inĩ rĩa ndungata yaku mũthamaki wa thamaki etĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha nacio mbara iria kũrũa Baba witũ Jehova Ngai ituĩke cia gũtoranio mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ arĩa makwĩhokete ũtoranio ũkoragwo ũrĩ mbere awa mũthingu mũrĩithi mwega Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩama tũkĩmenya ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota we ũtarĩ ho Baba nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria ũke nĩgetha ũrũe mbara ici mũthamaki awa mũthingu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Jehova Ngai ngĩmũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ngĩmwĩtĩria ũtugi mũingĩ na hinya mũingĩ mũthamaki wa thayũ ngĩmwĩtĩria thayũ mũingĩ Baba na ũhotani mũnene ngĩmwĩtĩria ũtugi mũingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na bamĩrĩ yake Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkĩmũhitha na ithuĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ gũtũhitha mũthamaki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha kĩrĩa ũrĩrekereria Ngai gĩtuĩke ũguni mĩtũrĩre-inĩ itũ gĩtuĩke ũguni meciria-inĩ maitũ gĩtuĩke ũguni kĩgongona-inĩ gĩaku twakwambararia mũno na twagũtĩĩa we Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru twagũthathaiya mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti waku mũthamaki mwega nĩ unangaga macoki mothe ũhoti waku nĩ
mahinya mothe na mothamaki mothe. Ũhoti waku nĩ ũtuangaga marũrĩra marĩa mothe magiragĩrĩria wĩra waku ũthiĩ mbere. Ũhoti waku nĩ ũhingaga njĩra iria baba ihingũragwo nĩgetha wĩra waku wagithio kĩene mũthamaki. Nĩkĩo tũkwĩhokaga Jehova o mũthenya na tũgakwĩnyihĩria tũkĩmenya twĩ nawe tũtiĩtorio na tũtiĩhotwo Mwathani. Gĩtũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Roho waku agĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya waku ũgĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Ngai ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndaria kĩrathimo gĩaku gĩkinyĩrĩre ndungata na ngombo cia wĩra waku aya marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twathomerwo kĩa Jeremia 7. Ti itherũ we nĩwe waririe na Jeremia, na ti itherũ ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre. Tha ciaku reke itũkinyĩrĩre. Nĩ wega nĩ tondũ kiugo gĩaku waragia ũĩ nĩ andũ arĩkũ ũrarĩria, waraga metha ũyarĩ imeho, ũrekagĩrĩria mũgambo ũĩ kwĩna andũ a kũũthikĩrĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ũtungata ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũĩ wendi witũ ũrĩa ũtariĩ, nĩ tũkwambararie tũkũgoce na tũgũtĩithie. Twehererie ruo rwa ngoro, twehererie meciria mathũku, ona cio thũ citũ ciritũhĩrie rũgendo rwacio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekuo na arĩa matakinyĩte othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ nja ya bũrũri me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ matũũra matiganĩte othe me moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harĩ mũndũ o wothe ũkinyithĩtie magũrũ make ũtungata-inĩ ũyũ, na harĩ mũndũ o wothe warĩtie kiugo gĩa kĩrathimo, harĩ mũndũ wothe ũinithĩtie rwĩmbo rwa kĩrathimo, harĩ mũndũ wothe wĩna ũtugi atugĩte naguo kĩgongona gĩkĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Wewe Ngai munene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai munene
Ugwane
ngakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturume kangai Ngai mainda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũkĩrĩire ngakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gaturume ka Ngai. Thank you, Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai mahinda mothe, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũyũ ũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda mothe. Tũgũgũkumia na tũkũgoce rĩrĩa kwagĩrĩire na rĩrĩa gũtagĩrĩire. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane Ngai no tũhotanĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo tũĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ twagũtĩĩa twagũthathaiya twakũgoca Ti-itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. The mighty name of Jesus.
nikio ngoro yako ihoire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu iriri igora maondo mothe wi Ngai Ngai wi Ngai twagutugiria muno ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai twakwambararia muno ni tondu we niwe Ngai witu. Twakwinyihiria muno ni tondu we niwe hinya witu.
Twoiga nĩ thengio. Twoiga nĩ thengio Ngai. Twoiga nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũigua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maratwĩrorera YouTube-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũtũhonatie. Ngai ũtũhonagia. Ngai ũtũririkanĩte. Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu mwene hinya. We Mũrungu ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova twĩtĩkĩrie tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kumagarania hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mwathani wakwa ajakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Mbere ciĩruru ihana maiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakuoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete. Ngoro-inĩ yakwa njageio, nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna. Ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩoto. Waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra. Ona gwakoma we ũgĩtigĩra. Ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Njagĩte guoya nĩkũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩurume. Ona magiũka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru. Yunage maru ngaiga nĩ wega, ngĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ. Na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ waigire mwĩki-uru wothe. Ũcio nĩ mwana ũrĩa mũru.
Rire aira na nĩngĩtuĩka ũmwe mũira ngakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ngakora ciana ngĩtuĩka mwana aro ũndũ ciana ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru ũkĩrĩte waku gũtirũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe riurume ana mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru yunage maru ngoiga nĩwe kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikainga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikainga andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru mwathani wakwa njakanĩria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru iana maiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ ciakwa rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikainga cia andũ arĩa athingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri nĩnjũĩ ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa
Urugendo ruru rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga Ngai waheire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye rĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na nini makagomana harĩ Ngai ciana cia nathi na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na nimagakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩa rumateo gwa Zayuni makagomana harĩ Ngai ciana cia nathi na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani muce thĩinĩ wao Jesũ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma athuri mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe atumia mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe anake mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe airĩtu mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe na ciana nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtherura nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma rĩa thamaki mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ
kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe atongoria mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe andũ othe mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩ kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu kwa Musa ndungata ya Jehova na gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na makanini makagomana harĩ Ngai ciana cia nathi na ciatũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesũ magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova wĩra wa mwana wake na arĩa rumate gwa Saitani hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩra arĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩna ngũria nĩ gagaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciamenya nĩ ageni anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ngũria nĩ gagaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku ngoro ciao ciamenya nĩ ageni thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio gĩtĩ cia thuria rĩao kĩrangaĩrĩ na mamehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia mahumbĩtwo ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuria rĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku anathi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni anathi me igũrũ metereire aira
arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ithuothe twetereirwo kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩrwo thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, Thank you, Lord. Ngai witũ wĩ Ngai, tũtue aira ehokeku, tũtue aira a mahinda maya, tũtue ndungata cia mahinda maya, nĩgetha tumbũre Maathani tũtarĩ na guoya, twarie kiugo gĩaku tũtarĩ na guoya. Reke itũ ikorwo nĩ na aca itũ ikorwo nĩ aca. Ũcio nĩ mũgambo waku na kĩu nĩ kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, maroho mothe marĩa macokaga mĩciĩ itũ na thutha, nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru nĩ mekũhona na nĩ mahonetio, arĩa ohe nĩ mohoretwo, arĩa ahingĩrĩrie nĩ mahingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, na ũgoce ũrĩ o hau ũrĩ, no gĩtĩ kĩu ũkweheheria hanini. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kaĩ mũkomete na nĩ rũcinĩ? Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũgoca kĩ? Nĩ ihinda rĩa kũgoca na weheherie gĩtĩ kĩu, nĩ ũgũcoka ũkĩbange thutha. Ũmũthĩ ndĩrenda mweherie itĩ ciothe, mweherie itĩ ciothe, cieherie ta itĩ ta 20 ũguo gũthiĩ na kũu thutha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ. O mũthenya ũiganagwo nĩ kĩ? Nĩ maũndũ maguo. Ira ũcio mũriganĩtie tiga ũgũta, nĩ ũngĩeheretie itĩ icio, na ndũgakururie itĩ cia kanitha, kĩoe igũrũ ũharũkanie wega, no ndũgakururie ũguo. Kururie ũguo nĩ gũthũkia na nĩ kunanga, one ũguo. Bwana asifiwe sana. Eheria itĩ icio ciothe nĩguo ndĩroiga. Okorwo gũkĩte gũikara thĩ nĩ haku, rĩu ndiramenya ũgwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũcoka mũba. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre karibu sana nyũmba-inĩ ya baba. Geithia ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Itĩ iria no ndĩraciona. Raini ĩyo nĩ arĩa megũikarĩte raini ĩno nĩ aremi, na arĩa megũikarĩte raini ĩno neo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda kuona itĩ ciothe ciĩ ngũnje. Haleluya. Ũrĩa ikũbangĩtwo nĩ twabangũra, na ũrĩa gũkũharĩrĩirio nĩ twa. Haleluya. Tũrebangĩra ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya. Harĩa Saitani ataimagĩra itĩ nĩ twabangũra. Bwana asifiwe sana. Ndakenire rĩrĩa amanjĩrire, ndakenire rĩrĩa amanjĩrire, ndakenire rĩrĩa amanjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba.
ndarugire rĩrĩ amanjĩrire ndarugire rĩrĩ ndarugire rĩrĩ nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya nĩtũthiĩ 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 ndahoire rĩrĩ amanjĩrire ndahoire rĩrĩ amanjĩrire ndahoire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndagocire rĩrĩ amanjĩrire ndagocire rĩrĩ amanjĩrire ndagocire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndahoire rĩrĩ amanjĩrire ndahoire rĩrĩ amanjĩrire ndahoire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndagocire rĩrĩ amanjĩrire goca na hinya noruge na hinya nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndarugire rĩrĩ amanjĩrire ndarugire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 ndathomire rĩrĩ amanjĩrire ndathomire rĩrĩ amanjĩrire ndathomire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndahonire rĩrĩ amanjĩrire ndahonire rĩrĩ amanjĩrire ndahonire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndohorirwo rĩrĩ amanjĩrire ndohorirwo rĩrĩ amanjĩrire ndohorirwo rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndakenire rĩrĩ amanjĩrire ndakenire rĩrĩ amanjĩrire ndakenire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndahonire rĩrĩ amanjĩrire ndahonire rĩrĩ amanjĩrire ndahonire rĩrĩ amanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndohorirwo rĩrĩ amanjĩrire
Ndarirwo rĩrĩa manjĩrire, ndarirwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Ndahonire rĩrĩa manjĩrire, ndahonire rĩrĩa manjĩrire, ndahonire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, ndawa ĩyo nĩ Jesũ witũ. Atumia mũtinyue ndawa, akaĩ mũtagĩkenete, akaĩ mũtoĩ kũrũga, mũnyua ndawa na mũhonio, mũnyua ndawa mũkũhonio, akaĩ mũtakĩrĩ ore, ndawa ĩyo nĩ Jesũ witũ. Athuri mũtinyue ndawa, na ciana mũtinyue ndawa, airĩtu mũtinyue ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa ya gĩkeno, kũrĩ ndawa ĩyo ya thayũ, ĩheanĩtwo nĩ Jesũ, ĩheanĩtwo nĩ Jesũ. Ndawa ĩyo nĩyo honokio, kanitha mũtikĩrũge, kaĩ mũtanyuĩte ndawa, ndawa ĩyo nĩyo honokio. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, wanyua ndawa nĩ ũkuorwo, wanyua ndawa nĩ ũgũkena, wanyua ndawa nĩ ũkũrũga. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, ndawa ĩyo nĩ Jesũ, ndawa ĩyo hetwo nĩ Jesũ, ndawa ĩyo hetwo nĩ Jesũ, ndawa ĩyo nĩ ya gĩkeno, ndawa ĩyo nĩyo honokio. Athuri mũtinyue ndawa, atumia mũtinyue ndawa, ndawa ĩyo nĩ Jesũ witũ. Wanyua ndawa nĩ ũkũhona, wanyua ndawa nĩ ũkuorwo, wanyua ndawa nĩ ũkuorwo, wanyua ndawa nĩ ũkũhona, wanyua ndawa nĩ ũkũhona. Tũtikĩrũgĩre Jesũ, akaĩ mũtakĩrĩ ngemi, akaĩ mũtakĩrĩ ngemi, ndawa ĩyo nĩ Jesũ witũ. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kaĩ mũtoĩ kũrũga, kaĩ nĩ mwanoga narua, kũrũga nĩ kwa Mwathani, kũgoca nĩ kwa Mwathani, wagoca nĩ ũkuorwo, wagoca nĩ ũkuorwo. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa,
Turugere Jesu hitu. Turugere Jesu hitu. Mwathani witũ arogocwo. Mwathani witũ arogocwo. Tũbarariei Mwathani. Nĩtũgocei Mwathani. Nĩtũgocei Mwathani. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa ya gĩkeno. Tumia mũtinyue ndawa. Kaĩ mũtakĩrĩkeni. Kaĩ mũtanyuĩte ndawa. Ndawa ĩyo nĩ Jesũ witũ. Ndawa ĩyo nĩ Jesũ witũ. Na nĩoimire kaburi-inĩ. Harĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene. Harĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene. Jesũ witũ mũthamaki. Nĩwe tũkundĩtie ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Ndawa ĩyo nĩ ya gĩkeno. Kaĩ mũtoĩ kũrũga. Kaĩ mũtakĩrĩngemi. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Kũrĩ ndawa, kũrĩ ndawa. Aya ti andũ anyu ndawa. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Na wĩrĩa ũcio mũriganĩtie na we ndũnyuĩte ndawa. Bwana asifiwe sana. Mwĩre we ndũnyuĩte kĩ? Mwathani arogocwo. Wagĩthigina na nĩ ũbangire aite kahũra na ndũinĩte. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tungata tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkũgocithia Ngai. No wamũkĩrĩte rĩrĩ igongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Na uge amen. Na uge amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Tũheo kĩgoco. Tũheo kĩgoco. Nĩ mũmenyerete itĩ-inĩ icio cianyu mũno na sasa mũgĩũka mũtigacikora. Mũgĩũka kũrũgama. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu kanisa. Haya. Wewe baba itoa shaka hiyo. Wapi dansi ya Yesu? Haya. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Kolenda, kolenda. Kolenda, kolenda. Kolenda, kolenda. Correda,
Ngai. Dale.
Wapi shangwe na vigelegele?
Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapisha Bwana vigelegele. Nikora ndora gione ando. Ando konyune gomore aderi. Ana yosione nedena. Wasoro kondera go. Ena mera yasiwasina. Maduina dego ekari. Oria ere miaga. Na wohoni awa more. Igola tuga kai dego magatena. Oh,
Sabía
athiaga ekaga wega. Harĩa wothe Jesũ athiaga ekaga wega. Harĩa wothe Jesũ athiaga ekaga wega. Harĩa wothe Jesũ athiaga ekaga wega. Wothe Jesũ athiaga ekaga wega. Wothe Jesũ athiaga ekaga wega. Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Nionapo amani kama shwari, amani nionapo shida. Mũndũ arĩa aturie ndu, o harĩa mũndũ arĩa aturie maru, o harĩa mũndũ arĩa aturie ndu, tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mighty name of Jesus. Thank you, Lord.
wa gwĩtĩkĩra kĩgoco gitũ Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũcokeria ihoya ritũ Ngai. O ta ũrĩa ũracokeirie ihoya rĩa Elija hĩndĩ ĩrĩa arang'etheirwo nĩ manabii a Baali, hĩndĩ ĩrĩa arang'etheirwo nĩ anabii a Baali, atĩ mwaki ũroima igũrũ ũramũcokeria ihoya rĩake na njĩra ya mwaki kuma igũrũ ĩracina igongona rĩake. Mũthenya barigici ahoia mĩana mĩhianano makĩroragĩra. O ũguo noguo Ngai, ona ithuĩ ndahoya mahoya maitũ Ngai ũmacokie Mũrungu mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai ũcokagia mahoya, Ngai ũcokagia mahoya. Nĩndakũgoca mũno. Ũgatwamũkĩria twagũkaĩra. Wĩ Ngai gatagatĩ ka ngai ciothe cia mĩhianano, we nĩwe Ngai wa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndĩragĩra. We nĩwe ngũtũũra njugaga nĩ ũhotaga. Nĩndakũgoca. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũgoca mũno Baba. Nyumba yaku Baba nĩ ya mahoya. chako cha rehema na kiti
twambararie moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa hinya wa roho wa Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na nĩ tondũ wa haha watwĩrire nĩ hatũgĩru mũno twetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo wa kũruta wĩra waku Ngai nĩ thengio nĩ gũtũcerera na njĩra ya magegania nĩ thengio roho wa Ngai nĩ gũtũcerera na njĩra ya mwanya nĩ thengio nĩ arĩa mohorwo nĩ thengio nĩ arĩa mahona nĩ thengio nĩ arĩa makũrwo kombo-inĩ nĩ thengio nĩ arĩa matherio rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra twoiga nĩ thengio Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũtũcerera na njĩra ya magegania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio twakwĩnyihĩria mũno Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nĩwagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩwagĩrĩire we mũtũra muoyo we nĩwe twaranĩte na ithuĩ Jehova kuma Januari nginya wetano ũrathira we wĩhagĩrĩire Baba we nĩwagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thutha wa mĩhuhũkanio mĩingĩ na mathĩna nĩũkorwo twaranĩte na ithuĩ Baba rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩgoca na ndarĩkumia nĩ ndoiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũmbi wa thĩ na igũrũ we wĩ Ngai mũnene we nĩwe ũtũrĩte ũtũteithĩtie we nĩwe ũtũrĩte wĩ wa mwena witũ Mũrungu ũrĩ tha we ũiguagĩra ngiri na ngiri tha haleluya ndakũgoca na ndagũkumia mũno Wathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ ndangethũkia ndendaga mĩanga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na
gethukia ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na gethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie Amen. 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 Thank you. Tũrũgamĩte o ũguo hau ũrĩ na ũrore kĩbeti gĩaku wega gũtigakorwo nĩ gũkire mũndũ ũkire gũthũkia andũ arĩa angĩ ngoro. Ndĩrenda kwaria o kiugo kĩnyinyi tũrũgamĩte o ũguo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Ũthikĩrĩrie nĩ ũgũthiĩ gũthoma kana nĩ ũgũthoma rĩta. Athamaki wa mbere 3 kwambĩrĩria laini ya 13 na nĩ tũgũthiĩ na mbere no ũhoro witũ wĩ thĩinĩ wa laini ya 16 gũthiĩ na mbere. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ indo iria ũtahoete onacio nĩndakũhe. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Nĩ Athamaki wa mbere 3 laini ya 10. Onacio ona ningĩ indo iria ũtahoete onacio nĩndakũhe. Nacio nĩ ũtonga na gwĩkĩrĩrwo o nginya gũtuĩke atĩ matukũ maku mothe gũtirĩ mũthamaki ona ũmwe wa athamaki arĩa angĩ ũgatuĩka tawe. Mwathani arogocwo mũno. Suleimani no ngakĩrĩ kuo? Suleimani no ngagĩtũũraga? Mũticokie na hinya. Suleimani no ngagĩtũũraga? No ngakĩrĩ kuo? No Suleimani wa ihinda rĩrĩ? Uga na hinya. Nenie Suleimani wa ihinda rĩrĩ? Uga na hinya. Nenie Suleimani wa ihinda rĩrĩ? Ona ningĩ indo iria ũtahoete onacio nĩndakũhe. Nacio nĩ ũtonga na gwĩkĩrĩrwo o nginya gũtuĩke atĩ matukũ maku mothe
gutire muthamaki ona umwe wa athamaki aria angi ugatuika tawe. Ona ningi ungitikira guthiaga na mithiire ya kunumirira, umenyagirire irira cia watho wakwa wa kurumirirwo, ona maathani makwa, o ta uria mithiire ya thoguo Daudi yatariĩ-rĩ, nĩ ngaingĩhia matuko maku. Uguo nĩ twehereirio premature, nĩ twehereirio premature. Uga nĩ thengio Ngai nĩ kũigua mathaithana maitũ. Mũthuri ũcio waku ndegũkua, ona okorwo andũ nĩ maronete ta kinya muthia. Mũtumia ũcio waku ndegũkua, tondũ tũgũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩkenagia Ngai, nĩgetha matuko maitũ mongerereke. Noguo nĩguo Ngai egwĩka, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue njokerera-inĩ ya 14. Ona ningĩ ũngĩtĩkĩra gũthiaga na mĩthiĩre ya kũnũmĩrĩra, umenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, ona maathani makwa, o ta ũrĩa mĩthiĩre ya thoguo Daudi yatariĩ-rĩ, nĩ ngaingĩhia matuko maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngaingĩhia matuko. Nake Suleimani agĩgĩũkĩra toro agĩkora nĩ kĩroto. Thutha wa ũguo agĩthiĩ agĩkinya Jerusalemu, akĩrũgama mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, akĩruta mahaki ma njino na magongona ma ũiguano, na akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe iruga. Ugai ameni. Ngai witũ aragia iroto-inĩ ona cioneki-inĩ. Ũtungata wa Ngai aũthagathagaga rĩrĩa andũ makomete, ona tũtoĩ ũrĩa kũrĩikana kana ũrĩa kũrĩhana. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho na guoko gwaku kuorĩo. Uge ciugo ici ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Uge ciugo ici ngũkwĩra. Nĩtũkinyĩte nuthu mwaka na nĩtũkinyĩte gatagatĩ-inĩ ka mwaka, na mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria ndamwĩrire tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũtongorio nĩ wega wa Ngai. Nĩtũratwarana. Tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo irio citũ cia kĩ. Haya, nĩcio irio citũ cia kĩ. Mũgate witũ wa gũtũiga, wa gũtũigana. Thutha wa igongona rĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai arutire ũgwĩtwo Suleiman. Akĩrĩruta rĩrĩ igongona rĩa njino, arĩ igongona rĩa ũiguano, arĩ mahaki ma njino, na agĩcoka agĩkenia arĩa matũrĩte nake. Igongona rĩrĩ arĩruta, tarĩnyite na guoko gwaku kuorĩo, igongona rĩa ngatho. Ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ wa kũnginyĩria nuthu mwaka. Ndiecirĩtie nĩ ngũkinyĩria mũthenya ta wa ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ ndarĩambararia na kũrĩ we, rĩrĩ nyitĩte na guoko kuorĩo, rĩrĩ ndutĩte thimũ-inĩ, rĩrĩ ndutĩte paybill namba-inĩ, ndarĩambararia na kũrĩ we Ngai. Na rĩrĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩothe gĩgũka, ũhe ũgĩ wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩaku Ngai. Uga na hinya. Na rĩrĩ Mwathani wakwa, nĩ njũĩ nĩ waragia iroto-inĩ, nĩ waragia cioneki-inĩ, no ndĩ na igongona guoko-inĩ gwakwa rĩa gũkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa kũnginyĩria nuthu mwaka. No ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrĩithi mwega, ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra wamũkĩra igongona rĩakwa, na ũhe roho wa ũgĩ. Kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩ mbere nĩ ngũhĩtũka, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩakwa, rĩrĩ ndakũrutĩra, no rĩamũkĩre na ngatho, na kĩrĩa ngũkũhoya ũhe.
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ndacokia ngatho. Ugai ameni. Rehe indo cianyu na ũbange gĩtĩ gĩaku wega, tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ. Arogũthaithana arĩo ihinda rĩkinye rĩakehana maithori njũthĩrĩrie kathirũ arathi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akirie kwambata. Maithirĩro na maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye agirie kwambata. Gũtirĩ matukũ maithirĩro na maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye agirie kwambata. Amen. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai tikahora tuikare thĩ. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre wĩ mũrata wa Ngai we, na Ngai nĩ akwendete. Na igongona rĩothe warutĩra kĩgongona-inĩ, Ngai witũ arĩamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikare wage gũgĩikarĩra, ũguo mũthonganĩre itĩ-inĩ icio. Na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egwĩka wega. Ndũkagirie mũndũ aikarĩre hau ũrĩa atĩ nĩ ũndũ wa Bible. Bwana asifiwe sana. Kanitha Mwathani arogocwo. Mwĩna thayũ wa Ngai, mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩkĩ mũretĩkia na nganja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no ũtugi wa Ngai, na nĩ wega gũtongorio na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ũhonokio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai itathanganĩtie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndĩ thĩinĩ wa athamaki wa mbere 3 na rĩu twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Tero ũcio mũriganĩtie ũũgĩ wa Suleimani woimire igongona-inĩ. Mwĩre na hinya. Mwĩre na hinya. Magongona marĩa mothe ũrutĩte nuthu mwaka na nginya rĩrĩ waruta mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũhe ũũgĩ. Ngai arotũma ũtũũro waku ũgacĩre na Ngai arokũhe ũmenyo. Mwathani arogocwo mũno. Na maikio karanja ndaigua ta ĩraruruma mũno, ndiĩ kana nĩ niĩ kana nĩ speaker cingĩhire gũkĩra andũ. No Ngai no mwega. Ona gũkorwo na speaker nyingĩ githĩ to kĩama. Bwana asifiwe sana. Itarĩ cia gũkombora. Githĩ ti kĩama? Na nĩ ndĩmũrĩhagia, nĩ ndĩkomborithagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩ thĩinĩ wa athamaki wa mbere 3 raini ya 16. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo aka erĩ a maraya magĩgĩthiĩ he mũthamaki makĩrũgama mbere yake. Nĩ thutha wa kĩ? Haya, nĩ thutha wa kĩ? Nĩ thutha wa igongona rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Suleimani eka atĩa? Na ũhoro ũyũ wa Suleimani nĩ ũhoro ũkoragwo wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, na ũmenyo mũingĩ mũno, na ũtaũku mũingĩ mũno. Thutha wa igongona hagĩthiĩ aka erĩ a maraya. Na ũngĩona Biblia ĩgĩtambũra aka erĩ a maraya marĩ mara. Na harĩ ũndũ ũmwe itamenyaga, na nĩ ngũria Pastor Lucy na pastors arĩa tũgĩkoragwo nao. Ciana ici ciaciarĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. Tondũ ndũrĩ mũmaraya no mũmaraya. Haya, kamũraigua kĩo kĩu ta gĩkĩritũ na mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Kĩangĩũrie na mĩhehu. Nĩ roho mwa matongoragia. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa rĩrĩ, na nĩ no kĩũria ngũragia menye. Andũ a me nyũmba magĩa ciana ihinda. Bwana asifiwe sana. Magĩa ciana ihinda ta marĩ airu. Niĩ ngĩrora na harĩ roho nĩ nguona harĩ ũndũ wathogothanirio hau. Nake mũndũ wa nja ũmwe akiuga ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa, niĩ na mũndũ wa nja ũyũ, ũthikĩrĩrie wega kana kũnjĩra kana andũ acio gũtirĩ na ũndũ wĩ hau, tũtũũraga nyũmba kĩ? Na niĩ ndĩrohoka tũrĩ o nake. Tathikĩrĩrie raini ya 18. Na kũrakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa 3 thutha wa ndarĩkia kuohoka, mũndũ wa nja ũyũ o nake aracoka, na tũrarĩ harĩa mataroiga rĩ, nĩ kana marĩ gĩtanda-inĩ kĩmwe iciarĩro. Na tũtirarĩ na mũgeni kuo tiga o ithuĩ rĩ tũrarĩ nyũmba ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirarĩ tiga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nako kana ka mũndũ wa nja ũyũ karakua ũtukũ nĩ ũndũ nĩ aragakomeire. Atumia Mwathani arogocwo. Mũtigakomagĩre ciana cianyu na mũtikoragage ciana. Ona gũkomera kana gaka mũtumia ũyũ rĩ, ũmenye na roho wa ũmara, ũguo na roho wa ũragani ũrĩa thĩinĩ. We nĩ ũraigua mũtumia ũkomeire mwana agakua kuma thutha ũyũ.
Aria makuaga nĩ gũitwo mekaga atia? Reke itwaranirie nĩ gũitwo mekaga atia? Naikuru nĩ ndarĩ na ũmwe woragĩte akĩatatũ. Na ti gũkomera akomeire nĩ gũitekire atia? Na andũ angĩ magĩũka kũruta kana kũhera maũndũ marĩa mekĩte. Gaka kanyũmba korwo nĩ karagia. Ũngĩkora tũgĩtheka na mũndũ no umake. No wĩcirie andũ acio erĩ mahonokete magathira. No waganu ũrĩa wĩna andũ na mehia marĩa marĩ na andũ nĩ maingĩ na nĩ mairĩtie Ngai ngoro. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ arakomera kana gake karakua. Ndigũkiuga mũno tondũ twĩrĩtwo tũtikarutarute kana tũkĩongererei. No ibuku rĩa Thaburi nĩ rĩtwarĩirie ũhoro wa gũtarĩria kiugo kĩa Ngai na rĩgatwĩtĩkĩria. Daudi nĩ arĩtie ũhoro ũcio, ona Paulo nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Ningĩ rũthĩrĩria rĩ, nĩ ndĩrona handũ haha hena handũ hatarathera. Mũtumia ũyũ ndabataire mwana ũrĩkũ? Ndabataire mwana ũrĩkũ? Haleluya. Ndabataire mwana ũrĩkũ? Tondũ ngwĩciria roho wa ũragani na wa ũmaraya nĩ itwaranaga. Nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩ itwaranaga. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkie rĩ, rĩrĩa ũiguaga andũ nĩ moragĩrwo nyũmba-inĩ cia andũ rĩ, makururagio magatwarwo na kũu kĩ bara, magatwarwo thibitarĩ. Ta thikĩrĩria. Nake arokĩra ũtukũ, katũtarathoma hamwe kamũgũire. Nake arokĩra ũtukũ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria wona maũndũ mamwe magĩkĩka ũkaigua cio nĩ oraga mũndũ, nĩ amwe nĩ amũtwara thibitarĩ, anga nĩ ateo bara. Ti hĩndĩ maũndũ mameka atĩa? Aroya kana gakwa arakaruta harĩ niĩ, arathiĩ arakaiga gĩthũri-inĩ gĩake, aracoka araiga kana gake ge gakuũ gĩthũri-inĩ gĩakwa. Ta gũthagũtha ũcio mũriganĩte, mũgũthagũthe wega. Na haha mũgongo tiruhe na haha ũguo. Mwĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai toro ta ũyũ wa ũrimũ ũgacenjanagĩrio honokio, ũgacenjanagĩrio tungata, tũtikwenda ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio ndikwenda ũrimũ. Nĩ ũgũcenjanĩrio? Nĩ ũgũcenjanĩrio kĩ? Nĩ ũgũcenjanĩrio mwana? Nĩ ũgũcenjanĩrio tunga? Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũyũ ndarũthĩrĩria wega, tikana ka mbere kũũraga, tondũ nĩ oĩ ũrĩa gwĩka. We tondũ rĩ woraga ũngĩũraga ũngĩka atĩa? Githĩ to wambĩrĩirie kuga mbu? Reke itwarie ma, no wambĩrĩirie kuga mbu. Ona ũngĩkorwo ũriganĩtie na mũiriguo mũtaranagĩria, ũkuithie kana ũgũteng'era gwake. Reke twambe tũige rũmena kando, twambe tũrore maũndũ marĩa matũkore. Ũkorio nĩ atĩa kũrathi? Kana gakwa karĩa tũtuĩte babarĩ nĩ gakua. Ũguo mũtumia ũyũ harĩ ũrĩa ũĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ we ndaramaka nĩ mwana gwĩka atĩa? Aroya mwana mũkuũ, agathiĩ he mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai, akamũcenjanĩria. Mũtumia arĩ oto. Bwana asifiwe sana. Akamũigĩra kĩrĩa gĩkuũ, akoya kĩrĩa kĩ muoyo. Saitani we wa maheni. Roho wa ũũgĩ nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Atumia aya oragani, andũ aya oragani matigũtũcenjanĩria. Haleluya. Kĩrĩa kĩ muoyo na kĩrĩa gĩgũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tware. Ona niĩ nĩ ndeka atĩa? Onawe wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Nawe nĩgetha ndũgacenjanĩrio. Bwana asifiwe sana. No nginya ũkorwo wĩigue. Mũtumia ũyũ akĩoya kĩimba atekũrĩra na atekuga mbu,
Oguo ni undu amenyere ni undu ekete atia agigatwara githuri-ini kia muratawe akioya karia ke muoyo na agicoka agikaiga githuri-ini giake. Bwana asifiwe sana. Gutire mutumia urigagwo ni mwana wake, mutumia wothe mugi. Gutire mutumia ungihigicithania mwana wake. Bwana asifiwe sana. Na mwana wa neighbor. Atumia hau ni mukoragwo mwi mbere na Ngai amurathime. Hallelujah. Na nikio kuona ni inyuĩ mware mbere gukinya kaburi-ini. Thina wanyu ni guoya na kwaga hinya wa moko. Tondu mwethaga mundu wa kumwehereria ihi nigetha muingire ki no ihenya na mituki rio tungata mwenaguo no roho wa guoya. Bwana asifiwe sana. Ngai arwehereria atumia Theophilus roho wa guoya. Ona wakinya ihiga-ini ung'eng'ane nario tondu wija. Bwana asifiwe sana. Mutumia uyu mahinda maria acenjanirie mwana kigo kia Ngai kiroiga atiriri no riri laini ya 21 riria ndirarokire gukira rucini ati niguo nyongithie kana gakwa. By the way ndikani uyu uria kana ithu ndikana gaku uria kongaga ona tacio mena twana mwathani erogocwo ni umenyaga uria kagambagia ukamenya kau ni kababa na kau ukamenya ni kamami. Uguo nduhingicithanagia nginya gathauti ka mwana agiita ruta. Nduhingicithanagia nginya thauti ya mwana akionga tondu ni wenyi. Nituratura na andu a Ngai gutiri thauti ihitithanagio. Mwana waku angeringaringa murango ni ukuranaga muringaringire wake na waithe. Ucio ni kimanini okaga thaa ici mũrĩu thiĩ ũige irio hau we ithe atanoka nĩoka. Ona ndũbataraga kuma kũrora tondũ nĩũĩ nĩ mũrũguo kana nĩ mwarĩguo. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ amenyire ũyũ ti mwana wakwa tondũ arĩ mũciari mũũgĩ. Tuikai aciari ogi a kĩroho. Tuikai aciari ogi a kũrĩithia na kũmenyerera ciana iria ciĩ thĩinĩ wanyu na ciana iria mũnengeretwo nĩ Ngai. Tuika mũciari mũũgĩ wa kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, wa kũmenyerera ũtungata wa Ngai. Tuika mũciari mũũgĩ wa gũkũrana rĩrĩa mahinda marĩ moru na rĩrĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirona atĩ nĩ gakuo no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakabarire wega rũcinĩ rĩ ndĩrona atĩ tiko kana karĩa ndaciarĩte. Mwathani erogocwo. Ũyũ cira waritũha. Nĩ kũrĩ kũndũ cira ũkinyaga ũkarema athuri a mĩta, ũkarega cibũ, ũkarega atungatĩri, rĩu makĩona no macaririe ũteithio handũ hangĩ. Mwathani erogocwo. Nake mũndũ wa nja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, aca ũguo andũ aya nĩ makararĩkaga. Andũ aya nĩ makararĩkaga. Aca ũguo, aca ũguo tiguo kũhana. Mwana ũyũ mũkuũ nĩwe waku. Niĩ mwana wakwa nĩ ũyũ wĩ muo. Mwana ũyũ mũkuũ nĩwe waku. Na niĩ, Bwana asifiwe sana. Na ũrore mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtagwo ya mahe. Ona Ngai nĩ mo. Bwana asifiwe sana. Mĩhĩtwa yake ndakwĩra na manama katigwo mwĩka mũticunaga ma ona Ngai rĩu mũtharabu ũyũ wĩhaka ũndũ wake wa mata. Bwana asifiwe sana. Na arĩa makĩhĩtaga maya Ngai ndakwĩra ma Ngai ni ndingĩka ũguo. Na nĩ mahe. Mwana ũyũ nĩwe wakwa ndakwĩra na maya Ngai
mwana ũyũ nĩwe wakwa. Ndũngĩkarora mũndũ ũrakũhenia arĩraga na ritho rĩmwe rĩa left. No mũndũ wĩna ruo arĩraga na maitho merĩ, tondũ ritho rĩmwe nĩ rĩo hinga na rĩmwe nĩ rĩa kũrora ũrĩa ũroi. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũiruguo ũtarĩraga na maitho merĩ, mweherere. Mũndũ wĩna ruo, Bwana asifiwe sana, arĩraga na maitho mothe. Ona ũngĩkorwo na mũndũ ũrarĩra ũguo akĩroraga kana nĩũrona nĩ ũrarĩra. Ona mwe mahoya-inĩ nĩ kũrĩ mahoya makarĩra no nĩ arenda no nĩ areka atĩa. Mũgũtha gũthiĩ ũmwĩre no hinga gũkũ tũtiendaga. Ũhinga tũtiĩkaga atĩa? Mwathani arogocwo. Tũtiendaga kĩ? Mũrĩrĩre ũcio waku nĩ woneka ta wĩna kaũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Nake mũndũ wanja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, aca ũguo tiguo. No rĩrĩ kana gaka ke muoyo nĩko gakwa. Nako kana kau gakuo nĩko gaku. Bwana asifiwe sana. Tanyitarora guoko gwaku kuore ũguo. Bwana asifiwe sana. Ukwire guoko gwakwa gũtikwamũkĩra ũtungata mũkuo. Mwĩrĩ wakwa ndũkwamũkĩra kĩheo gĩkuo. Nĩ njũĩ mũngũri muoyo. Nĩ njũĩ mũheani wa ciana muoyo. Mũheani wa ũhonokio muoyo. Ndikwamũkĩra mwana mũkuo. Nĩ ndarega. Ũhonokio mũkuo ndikwamũkĩra. Ũhonokio wa ũhinga ndikwamũkĩra. Ũhonokio wa rũthũũro ndikwamũkĩra. Ũhonokio mũkuo ndikwamũkĩra. Ũhonokio wakwa nĩ wa Jesu Kristo, tondũ muoyo. Ũguo mwana wakwa muoyo. Mũhonokia wakwa muoyo. Ngai ũrĩa nyendete muoyo. Saitani umagara na indo ciaku mbuthu na indo ciaku ikuĩte ndigũcienda na ndikuongithia kĩndũ gĩkuo. Ndikuongithia mwana mũkuo. Bwana asifiwe sana. Ndikuongithia maũndũ marathira. Ndikuongithia ũhingati wa Ngai witũ. Nduge na hinya ũhingati wa Ngai witũ. Ndikuongithia rũmenati rwa Ngai witũ. Ndikuongithia ũiruti wa Ngai witũ. Ngai ũrĩa nyendete ndarĩ ũiru. Ngai ũrĩa nyendete ndarĩ rũmena. Ndikuongithia njuko, tondũ Ngai wakwa ti wa njuko. Ndikuongithia ũhoi wa mĩhianano, tondũ Jesu wakwa muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai tũkinyĩte raini ya kaigana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Kana gaka nĩko gakwa. Aca kana gaku nĩ kau gakuo. Ngai nĩ twarega gũcenjanĩrio ciana. Nĩ twarega gũcenjanĩrio kĩgongona. Nĩ twarega gũkomerio gĩthũri-inĩ nĩ atumia arĩa aganu ciana iria ikuĩte. Nĩ athuri arĩa aganu ciana iria ikuĩte. Nĩ tweka atĩa? Nĩ tweka atĩa? Maũndũ marĩa makuĩte ti maitũ. Maũndũ maku me muoyo. Mwathani arogocwo. Maũndũ maku me kĩ? Ũtũũro waku wĩ kĩ? Mũikarĩre waku wĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Ona mũrĩre na mũnyuĩre waku, mũthiĩre waku na mumagarĩre waku. Bwana asifiwe sana.
Muikarire waku kana nduri muoyo. Bwana asifiwe sana. Muikarire waku na muturire waku gutire mundu kuma na njira oke agucenjanirie muikarire ucio uikarite. Gutire mundu kuma na njira oke agucenjanirie kiria gigiaku. Na ria mekuma na njira magioka gugucenjaniria Ngai oromarituhirie rugendo rwao thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Kana gaka ke muoyo niko gakwa, nako kau gaku niko Saitani ni ndarega. Kigongona giki ki muoyo nikio gitu. Kigongona giki ki muoyo nikio gitu. Mwathani arogocwo. Kigongona gia Theophilus Church nikio Bwana asifiwe sana. Kigongona gia Theophilus Church nikio na nikio kemuo. Bwana asifiwe sana. Nikio giki ni uraigua. Nikio giki nikio kemuoyo. Ndiraruteirwo uiro morale muritu muno na ndiragoca Ngai muno. He handu akinyaga ta mundu ukaigua ni urabatara kuigua undu. Ndiratungana na mutumia umwe na mutumia no Ngai ndari areka ogithie. Na ndukanakue ngoro we utari mwana. Twatũraga nake kũrĩa itũũra rĩa Dodora. Kwao mũciĩ nĩ mĩciĩ ĩmwe ĩrĩa yetigagĩrwo nĩ ũtonga. No nyina arĩ mũrogi. Mũirĩtu ũyũ twahunjagia nake na kũu matũũra macio ma Dodora. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩngwenda ũke mũciĩ nĩgetha tũgĩe na ihoya mũciĩ, na ndigũkwĩra ũrĩa mami ahana ũrĩa ũkaguũrĩrio nĩ Ngai nĩguo. Ngĩmũria ndeciragia nĩ ũndũ wa kũrũa na roho Ngai ndandeithie ũndũ. Ngĩmũria ũkwenda njũke rĩ? Tukibangana nĩ ndirikanaga twagwetirio muthenya wa Wednesday. Ngĩthiĩ na rĩrĩa ndakinyire mũciĩ kwao roho wa Ngai akĩministera tondũ baba wao arĩte mĩthaiga na kanua, ahihagia mĩthaiga. Bwana asifiwe sana. Ona tua gũthiĩ bata thiaga kĩ tondũ nĩ akĩgĩtio nĩ mũka. Rĩrĩa mũthuri ũcio anyonire, onaga mũthuri wothe aingĩra na nyũmba kama ũĩ na rĩkorwo wa njohora, na rĩkorwo wahota kũndeithia nyume moko-inĩ ma mũtumia ũyũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũirĩtu wake akĩnjĩra ũguo nĩguo ngwendaga ũke ũigue na wone ciarĩndĩ wanyu wa kanitha ũrĩa hana. Bwana asifiwe sana. Gwa kĩrathimo kĩa Ngai kwa mũnyaka tũtige kũhũthĩra mũnyaka, tũhũthĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Ngĩnyita mũthuri ũcio guoko, ndiraririkana mũirĩtu ũcio nĩwe ũrandirikanĩria. Ngĩmwĩra nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũyũ wa mũkaguo, nĩ kũrĩ ũhoti ũngĩ ũkĩrĩte ũyũ wa mũtumia waku. Ngĩnyita mũirĩtu, nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũyũ wa mami wanyu, nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte wa mũtumia ũyũ. Ndagĩka ĩyo akĩingĩra. Mũrĩega mwoka gwĩka atĩa? Mwagĩra kĩ? Niwe wa mbere kwa attempt mũtumia kũngũtha, no nĩ ahotire kũnjitĩria tũmaĩ twa makima. Ngĩmwĩra ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndũkũroga itũũra rĩrĩ rĩngĩ.
na maya mai megũtuĩka ũira nginya Jesu akagira kanitha. Bwana asifiwe sana. Nditangathaga mbara no ndatangatha mbara na nĩngwenda kũmenya Ngai ũrĩa ndungataga nĩ ũrĩkũ. Ngĩmwĩra ta gĩthikĩrĩrie wonje ũyũ ũikĩirie mũthuri guo ndagũcokia gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mũthenya barigici nginya Jesu akagira kanitha ndũkoima gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Agĩtheka ũrĩa wonaga ndaimono igĩtheka. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ ta thikĩrĩria ũyũ mũthuri nĩ ndĩmuohorete. Ũyũ mũthuri nĩ ndĩmuohorete. Ciana ciaku nĩ ndĩciohorete. Na gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ mũthuri guo nĩwe gũikarĩra. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ ahiũhire. Tũtiathire mathaa 9 mũtumia ũcio atagũthĩtwo nĩ stroke. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrerirwo ndarĩ arakua arĩ oha. Mũthuri agĩthamba agĩthakara mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nawe ũngĩona nĩ wohorwo rĩ atumia Mwathani arogocwo. Rĩngĩ na rĩngĩ ti wega na ti maandĩko no no gĩteo ũkoria gĩtũmi gĩa gũte. Mũthuri agĩka ndinoiga mũteo Mwathani arogocwo. Nĩkĩ hau mũtaroiga ameni. No ririkana ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwatha. Mũthuri oima mũciĩ ũcio ona mũthũ ndarĩ eka atĩa. Ndarĩ acoka. Tũratũnganire na mwarĩ kiumia gĩkĩ. Aranjĩra baba witũ acokire mwanake. Tũheaga mami irio tondũ nĩ atũciarire. No mami ndarĩ etĩkĩra kũrekia maũndũ make. Atũraga wheelchair-inĩ na maũndũ. Atũraga wheelchair-inĩ na maũndũ kĩ? No baba witũ mũnjiari ndathiaga gwĩka atĩa? Ona ndathiaga kũmũro. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre ũngĩcenjanĩrio. Mũikarĩre ũngĩcenjanĩrio. Nĩ kũrĩ na thĩna ũngĩikĩrio na ti waku. Na thĩna ũrĩa mũhũrĩtwo naguo andũ a Ngai ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ona wakorwo wĩ mũrutĩre magongona matari atĩa mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona akorwo nĩ thĩna wa ihumo-inĩ cianyu mũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mũikarĩre ũikaraga ũgacenjanĩrio. We ndũgũcenjanĩrio mũikarĩre waku. Gũtiramakania. Haleluya. Nĩ thogora ũrĩkũ ũrĩhĩtwo. No ndũgũikarĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ũkuue mũtũrĩre wene. Ũkuue gĩkuũ kĩene. Ciana ciaku cikarage ta ikuĩte tondũ ciacenjanĩirio mũtũrĩre. Mũtumia ũyũ akiuga kana gaka ke muoyo nĩko gakwa. Ndigwĩtĩkĩra ciana ciakwa icenjanĩrio mũtũrĩre. Ndigũkua kĩimba. Tũtigũkua ciana nguo. Tũtigũkua athuri akuo. Tũtigũkua atumia akuo. Tũtigũcenjanĩrio mũtũrĩre. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mũikarĩre ũrĩa tũgũikara nĩ witũ original thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mũthuri oragĩtwe muoyo agacenjanĩrio gĩkeno. Ruo rũrũ nĩ ruo rwaku. Thĩna ũyũ nĩguo waku. Nake akĩwamũkĩra. No ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya. Okĩrire agĩtiga mathĩna ha. Okĩrire agĩtiga maruo ha. Ona ithuĩ ihinda rĩa kuohorwo tondũ nĩ ikinyu. Gĩtanda-inĩ gĩkĩ ciana cigĩrĩirwo nĩ twakiuma. Nĩ twagĩthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩthũri-inĩ gĩkĩ mwana ũyũ wakometio nĩ twagĩthenga na nĩ twoimagara na twoiga mwana witũ nĩ ũyũ wĩ muoyo. Mwana witũ nĩ ũyũ wĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. No nginya ume gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ? Tondũ o hau noho cenjanĩirio mũtũrĩre. Noho cenjanĩirio mũikarĩre.
no ciana nguo cia mũiriguo ciũkĩte ikoywo na ikaigwo na njĩra ya kũrogwo na njĩra ya kuohwo. Ndohora rũciaro rwaku rwakorwo rũigĩtwo gĩthũri-inĩ gĩaku rwĩrokuo, ndoiga rũtũũre muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. O gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ no kĩo mũtumia ũyũ mũũragani athire, tondũ nĩoĩ wega wakoma nĩ wakoma. Ngai ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, Daudi agĩkwĩra ona rĩrĩa tũgwĩte no ũĩ, ona rĩrĩa tũrũgamĩte no ũĩ, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ndũkareke tũcenjanĩrio honokio, ndũkareke tũcenjanĩrio kĩgongona, tondũ wewe Ngai to kĩgongona kĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Hũrĩra Jesũ itũrũhe na uge amen. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ nĩ amũĩ na nĩ amũmenyete, ũguo thiagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku, ũkagererwo nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ maũndũ maku mothe, agagũcenjanĩria mũtũũrĩre. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩtũũrĩre itũ ndĩgũcenjanio, mũikarĩre witũ ndũgũcenjanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũkũĩ wega nĩoĩ harĩa gatoro gacikagĩ, nĩho mũcemie katĩa, nĩho oke oya kĩrĩa gĩaku kĩ muoyo akĩiga gĩtanda-inĩ gĩake, oya kĩrĩa gĩake kĩbuthu kĩrĩa kĩranunga oka akomia gĩthũri-inĩ gĩaku. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ona twakomerio ciana mbuthu, mĩario mĩbuthu, igenyo mbuthu, no tũkũrega, no tũgũkararia, tũtigwĩtĩkia ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Tondũ mũiriguo nĩ akũ, mũndũ ũcio nĩ akũ. Haleluya. Na nĩ aramenya thaa kenda cia ũtukũ ndwĩigua, ona rĩrĩa ũkomete ũkaga kwĩigua, Ngai arokũririkanaga, Ngai arokũhotanagĩra harĩa ũgũkĩrĩra. Weigua ũgakũũrana, ũyũ tiguo honokio wakwa, ũyũ tiwe mwana wakwa. No kanĩrĩra na ũgakararia, no kũigĩrĩria, ũyũ tiwe, ũyũ tiwe, uga na hinya, ũyũ tiwe, ũyũ tiwe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ tiwe mwana. Hey! Bwana asifiwe sana. Ndirarega. Haleluya. Nĩngũkomete na ngang'orota. Bwana asifiwe. Ona ndikwĩiguaga nĩ ũndũ wa mĩnoga. Kana nĩgoka kaigĩrĩrwo gĩthũri-inĩ, gakwa gathio nako gacenjanio. Ndokĩra ndarahũka, no ngũkũũrana na njuge gaka tiko, gaka tiko, gaka tiko. Uwe na hinya, gaka tiko. Haleluya. Tondũ gũkoma time na Ngai ehega tondũ andũ arĩa ekĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gũkoma nĩ kwanga, no mũcukani onoka rĩrĩa wĩ toro akĩenda gũgũcenjanĩria ũtũũro, harĩa ũgũkĩrĩra wona wethaguta na watambũrũkia moko na wĩhure mbico, no ũgũkũũrana, no ũkũmenya na uge ũyũ ti mwana wakwa. Nĩnengerwo mwana ũrĩa wĩ wakwa, nĩnengerwo kĩrĩa gĩ gĩakwa, nĩnengerwo hinya wakwa, nĩnengerwo aciari wakwa. Ũyũ tiwe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ tiwe kĩ?
Ene muraigua. Hallelujah. Niĩ ndirarega ũkome. Ithuĩ na arutwo a Jesu matiakomire. Na marĩ nao. Kĩrĩma igũrũ na makĩng'orota. Na kwanja arutwo nĩ bane no magũthekie. Kwarĩ hĩndĩ ya heho na nĩ ũtu. Na matiarĩ nginya na mĩrengeti na marakongania gũkongania. Jesu agathiĩ akamoria Simeon, Peter, mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe. Hoyai, nĩ tondũ ihinda rĩa kĩherithanio nĩ ikinyu. Na ta ũrĩa Saitani athũngũthagia ngoro cia andũ arĩa metĩkĩtie, ũguo noguo Saitani ahoire ngoro cianyu rũtha, nĩgetha mũthũngũthio ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Ikarai mwĩiguĩte, no na mwakomarĩ. Jesu akĩmamenyera na akĩmaiguĩra. Nĩ njũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ nĩ mũnogu. Mwĩrĩ wanoga na twakoma, ciana citũ no igũka moko-inĩ maitũ. Kĩrĩa gĩ gitũ no gĩgũka moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkoma tithĩ ĩra ũcio mũriganĩtie tondũ nĩ mwega. Kwanja hau nĩho Ngai aragĩ. Githĩ ndĩraigua Suleimani okĩrire gĩkora nĩ kĩro. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai aragia rĩrĩa andũ ake mekĩte atĩa. Tũtikwaga gũkoma tondũ nĩ tũgũthiĩ, no na mwathiũrũrũka biacara citũ nĩgetha ikuũ ithire. Rũciũ tuokera no tũkendia, no tũkaruta wĩra. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania. Ugai ameni. Arogi mũigue na mũthikĩrĩrie. Ithuĩ tũtikwaga gũkoma tondũ ithuĩ tũtirĩ mana itirana. Ithuĩ kwanja tũgũkoma na tũng'orote na twĩgarũre rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa gatatũ twarĩrio mwĩnja. Mũkĩgeria gũthiũrũrũka nyũmba citũ, mũkĩgeria kuoha mawĩra maitũ, mũkĩgeria kũgarũrania mĩtũrĩre itũ, no tuokĩra rũciũ no gwĩtambũrũkia na kuga ũyũ tiguo Ngai witũ arenda. Gĩkĩ nĩ kĩo gitũ. Ũyũ mwana nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtumia ndagire gũkoma nĩ tondũ wa mũro. Ndagire gũkoma nĩ tondũ wa hoi. Gĩtinde hau mathikĩrĩirie. Mwĩgwatanĩro na kĩ? Niĩ tarĩu ndiaga gũkoma nĩ ũndũ wa kanitha. To harĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Ũguo na arogi magĩthiũrũrũka. Ona arĩa mangĩteng'erania na gĩthiri ũyũ wa Waithĩra na nding'ũri, mũtingĩgiria njũkĩra rũcinĩ na akorwo nĩ ngũnyua ndubi anyue na njoke njuge Jesu na njoke njuge Ngai nĩ nga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa maikaraga thĩ makoiga nĩ gakanjwo, matiatũmire hĩnje, matiatũmire njage kuongerera kiro. Ndokĩrire ngiuga nĩ gaka. Paulo oigire kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. Akĩra Timotheo ũhoro ũyũ ti muohe na ti mũhingĩrĩrie, no tũkũhunjia gũkĩra tene na tutaendelea tondũ mwana witũ ti ũrĩa ũkuĩte, mwana witũ e muoyo. Amen. Mwana wakwa ndakue, wakwa niĩ nĩ njũĩ kĩ. Ũguo mũhoi wa mĩhianano ndekũgiria njĩke atĩa. Arogi matikũgiria njĩke atĩa. Ĩnĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩra gĩtindagio mathikĩrĩirie, makagirio kome. Woka kanitha ũkambĩrĩria gũcũnga tondũ ũraire ũgĩthikĩrĩria kĩ. Wona mũndũ ũraconga araire agĩthikĩrĩria kĩ. Arogia njatha-inĩ. Haleluya. Ndoka gũkũ nĩ ndirikanaga nĩ matũnganire rĩmwe na magĩũka gũcinĩra ũbumba wao haha. Ngai akĩnjarĩria ndĩ itũũra rĩa Kasarani, akĩnjĩra ũkĩra kĩgongona nĩ kĩroho. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, nyingĩre hau borithi tondũ ndaikaraga opposite polisi ya Kasarani, o hau ũguo twang'ethanĩire ngĩti, tondũ nĩ kwarĩ mũthigari twathomaga nake ngĩthiĩ gũthitanga arogi kũu. Bwana asifiwe sana. No ndathiĩ ndakora Mr. Buru anjĩrire atĩrĩrĩ, pastor, ko tukanĩirwo.
Ndiraririkana nĩ Ngai wĩkire atĩa. Thire gũthitanga kũ? Kũrĩa borithi. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra Mr. Mburu, Ngai anjarĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũ rĩu watwara riboti? Nĩ mũĩ tũrĩ andũ, nĩ mũmenyaga tũrĩ andũ. Tondũ nĩ ndukane atĩ kanitha kũrĩa tũrakire na gũkũ njatha-inĩ te kwĩna andũ mararoga. Agĩtheka akĩnjĩra, Bishop, Pastor, ũkĩra. Ndona ta wĩ toro. Haiya ngĩthitũka. Akĩnjĩra ũndũ ũrĩa tũgwĩka-rĩ, nĩ tũgũgũtwara. Na tũgũgũtwara na Land Rover. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya ona ndathitanga harĩa hatagĩrĩire, Ngai no aringa. Na tuoka nĩ twamakorire na tũkĩmageithia. Ngĩmera hinya wanyu nĩ weka atĩa? Hinya wanyu nĩ weka atĩa? Makĩnjĩra ndigũ celebrate fast and fastly. Ngĩmera ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Ũcio woiga ũguo. Tũgĩ-celebrate mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Agakorwo gĩtanda-inĩ. Ndarĩkia gũ-celebrate Ngai ũmũcokie. Mũcokie mũciĩ. Mwathani arogocwo. Noguo gwaikarire. Ndũkanathiĩ kũripoti borithi ya Rogita Gĩthirĩ wa Waithĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ wahota gũkorwo kĩhĩngĩ. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ haha maithe moragirwo nĩ manyina nĩ tondũ wogo na ũragũri. Ũcio ndwĩ kũrĩa na ndwĩ kũnina. Tondũ wĩ muohore na wĩ mũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtumia ũyũ nageria gũcenjania muoyo wa mwana wa mũtumia ũhetwo toro nĩ Ngai. Ũyũ arahũka ahurũkĩte wega ena thayũ mũingĩ akĩmwĩra no. Mwana ũyũ mũkuũ tiwe niĩ mwana wakwa. Hallelujah. Ona magũthiũrũrũka uga ameni. Magĩgũcenjanĩria ũhonokio. Magĩkũhũra na maroho moru. Nĩ ũgũkĩra uge na ũyũ waganu tiguo. Ũyũ ũhoro tiguo. Kĩrĩa kĩrenda kũninwo gĩtiĩ thira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩrenda kũninwo thĩinĩ waku gĩtiĩ thira. Kĩrĩa kĩrenda kuohwo thĩinĩ waku gĩtioheka. Ũtungata ũrĩa ũrenda kũnyitwo mĩgwate ndwĩnyitĩka. Ona wacenjanĩrio wĩ toro arahũka wĩthagute na wĩribaribe ndwĩribaribe. Uge ũyũ mũkuũ tiwe wakwa. Wakwa nĩ ũyũ wĩ muo. Amen. Wakwa nĩ ũyũ. Wakwa nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Saitani maheni. Hallelujah. Saitani yake. Hallelujah. Mũtumia ũyũ akĩmenya niĩ ndĩ mwara mũno na ndĩ mũũgĩ mũno. Nĩ njũĩ gũthiĩ ũtukũ na nĩ njũĩ gũikara ndĩiguĩte mathaa mothe nĩgetha thũkie ngoro andũ a Ngai. Na tondũ niĩ gakwa nĩ ndĩire ngima nako nĩ ndĩkoragire no ngũgacenjania. Hallelujah. No ngũgacenjania no ũyũ tũkomborete nyũmba nake. Ũyũ tũikaranagia nake ndanjũĩ. Ũyũ tũrĩanagĩra nake ndanjũĩ. No ngoro yakwa nĩ ũĩ ũrĩa njikaraga na ũrĩa ngoragwo hana. Harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra no ũtũũre na mũndũ wage kũmũmenya. No ũtũũre na mũndũ wage kũmũtaũkwo. No igũrũ nĩ rĩramũtaũkwo. Igũrũ nĩ rĩramũmenya. Ona wageria gũcenjanĩrio kĩoneki gĩtiĩ cenjanĩka. Gĩtiĩ garũrĩka. Ũhonokio ndwĩgarũrĩka. Ũtungata ndwĩgarũrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Saitani wĩ mahe. Saitani wĩ kĩ? Saitani wĩ kĩ? Saitani wĩ kĩ? Hallelujah. Mwathani arogocwo. Atumia aya magĩkinya nĩ ihinda rĩa gũtuithanio cira. Makĩona ũyũ cira wa gĩkuũ. Cira wa gĩkuũ nĩ mũũru mũno. Ũrohitio gũthe mũndũ na ngari. Tareke ngũhĩgie. Ona ũngĩgakorwo na ngari bara ũkore mũndũ mũgũthe. Ti ũkore mũndũ kĩ? Ndũkanathiĩ gũthita. Na nĩ maandĩko mwĩkorie na ngũĩ cia kũngĩ-rĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Bwana asifiwe sana.
haria twambiriirie kanitha ni ndakorire mundu aguthitwo muno ni mbathi na ikora ngira Reverend Lecho tondu tutikwenda gutiga mundu uyu thina-ini inuka na ngari ino thie nga report ngithie Kasarani pale kwa barabara nimepata mtu amegogo. Okay, ulikuwa na gari? Hapana. Oh, ninongegutha mundu njurage, lakini kama ningesema niko na gari ni nie ndamugo we niwe first suspect. Huthagira itombo mwathani arogocwo ni wega kuhuthira ki tombo. Ndamurire inuka nayo to twathie nayo gugutwika ni hauna gari mzee utukibishe naye hapo? Hapana, si yenyu iko hapa na iko na mafuta, simeona nimeingia miguu. Bwana asifiwe sana. Masira mangĩ na ithuĩ twĩrehagĩrĩra no hũthĩra haki. Ngai arokuhe ũgĩ wa Suleimani tondũ cira ũyũ wa mũtumia ũyũ mũragani na mũtumia ũyũ mwana wake wĩ muoyo ũgũtuo nĩ ũgĩ wa Ngai. Cira wa andũ a Ngai ũgũtuo nĩ ũgĩ wa Ngai. Cira wa ndungata cia Ngai ũgũtuo nĩ ũgĩ wa Ngai. Haleluya. Nawe ũhũthĩre kĩ? Tero cio mũriganĩtie ũhũthĩre gatongoria we. Na tondu ndwiciragia sorry wicira mwathani arogocwo. Tero cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Ũgĩ wa Ngai ũrute wĩra, hinya wa Ngai ũrute wĩra, hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ akaigana taikarai thĩ. Twĩra-inĩ akaigana 22. Nake ũcio ũngĩ wa mbere akiuga atĩrĩ aca, no rĩrĩ kana gaka gakuũ nĩko, nako kana kau ke muoyo nĩko. Ĩra ũcio mũriganĩtie Saitani ya maheni. Ũguo nĩguo maragia membere, ũguo nĩguo maragia. Na mũthamaki nĩ arutire igongona nĩrĩtĩkĩrĩkire. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 23, hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ inyuĩ. Rĩu twarie ta mũthamaki, ndũkarie ta atumia, sawa? Ũmenya atumia maraiga aca ũcio kana kau nĩko gakwa, kana karĩa ke muoyo mabiũ mũthamaki nĩko gaka. Ona ndĩraiguĩka ũrĩa nĩ andũ arĩa maragia ciugo 10 kĩa mbere gĩtarĩ kĩrathira. No rĩu makinya mbere ya mũthamaki, hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ inyuĩ o mũndũ wanyu ekuga atĩrĩ. Rĩu tũraria ta mũthama, taria ta mũthamaki njigue. Tambai mwaria ta atumia acio. Aya kamũĩ kaya ndarĩ andũ arĩkũ ndĩ nao. Mwathani arogocwo. No rĩu nĩ ihinda rĩa kwaria ta mũthama, na ihinda rĩa Ngai rĩa gũkinyia rĩa kwaria ta mũthamaki. Ona we mũthĩnjĩri Ngai mũnene warie ta mũthama na ndũkae gwĩka atĩa. Haya, take twarie ta mũthamaki. Verse ya 23. Nĩ mwabacia. Haha mũthamaki nĩ araria na hinya. Hĩndĩ ĩyo haleluya. Bwana asifiwe sana. Atumia mwena ũyũ rũgamai. Atumia arĩa me mwena ũcio rũgamai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Toigai kana gaka gakuũ nĩko gakwa. Inyuĩ mwĩ toro. Kana gaka ke muoyo nĩko gakwa. Gaka gakuũ nĩko gaku.
Toigai uguo. Bwana asifiwe sana. Toigai rĩngĩ. Tarũgamai rũĩ no atumia. Muge asa gũtingĩthiĩ ũguo. Wa wanyonete ũtukũ, wanyonete ngĩthũkũma. Enyu mũgũkĩmenya harĩa mũkĩrĩ. Mũtikararie. Bwana asifiwe sana. Mutikararie. Muticokanĩrie. Rwai tuone. Ikarai. Bwana asifiwe sana. Icio no ta cio ngarariria ciakorire mũthamaki. Athuri ta rũgamai inyuothe. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtua cira nao. Nĩ ihinda rĩa gũtua cira na kĩ? Athuri mwathani arogocwo. Haleluya. Tathoma iraini ya 23 athuri. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ongerera ibesi na inyuĩ tigai gwĩtua kĩrĩa hau thauti wĩra igwĩka ĩtukanĩte na ya wa Maria. Tigai gũtukania thauti na ya wa Maria na ya cũcũ wa Mwangi na ya Wacirũ. No nginya athuri marie ta kĩ? Na mũtige gwĩtua mwarie ta athuri. Nĩ ndenda kũigua thauti ya athuri. One ũguo. Bwana asifiwe sana. Tacokerai rĩngĩ athuri. Ongongererai rĩu bĩci tondũ nĩ mwathoma wega. Mũtue cira na kĩho. Na mwarie na thauti nditũ. Mũtikarie ta thauti yao. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũtikarie na thauti yao. Kana yao. Okay. Gĩthome itarũme. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai athuri acio rũhĩ. Tondũ nĩ macenjia thau. Nĩ macenjia kĩ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, tangĩrĩra rũhiũ rwa njora. Rũhiũ rwa njora rũrũgamagĩrĩra ũthama. Na nĩkĩo kuona mũthamaki wothe akĩnengerwo ũthamaki anengeragwo na rũhiũ rwa kĩ? Tiga nĩo makoragwo rĩngĩ makĩrũ misuse. Rũhiũ rwa njora nĩ rwega rwĩna mũthamaki. Rũrũgamagĩrĩra ũũgĩ, rũkarũgamĩrĩra ũhoti, na rũkarũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte ndĩ mũthomithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, tangĩrĩra. Nao magĩtwarithĩria mũthamaki rũhiũ rwa kĩ? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akiuga gĩrĩrwo rũhiũ rwa kĩ? Nao magĩtwarithĩria mũthamaki rũhiũ rwa kĩ? Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ. Tũrathoma rĩu ithuothe. Nake mũthamaki
atumia haha gatagati rugamai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hindi iyo twiraini akaigana 26. Hindi iyo uria wari mwene tarĩriai mũthamaki nĩ gũikio nĩ ngoro. Warĩrie mũthamaki nĩ gũikio nĩ kĩ? Ũmwĩre woi mũthamaki witũ tiga. Inyuĩ tatigai mwahotha mũinũke. Tondũ nĩ mũrona andũ arĩa angĩ me serious na inyuĩ nĩ itha. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ nĩ kĩ? Tigai sadaka mwĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, atũraniai kana gaka ke muoyo njatũ igĩrĩ. Ugai ũguo. Njatũ cigana? Njatũ cigana? Mũnengere ũmwe rwatũ rũmwe. Hallelujah. Tathomai raini ya 26 thutha wakwa. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa nja ũrĩa warĩ mwene kana kau karĩ muoyo akĩarĩria mũthamaki nĩ gũikio nĩ ngoro nĩ ũndũ wa kana kau gake. Akiuga ũũ. Mwenyitei mũtwe nĩ atĩruka tarĩ kĩ nĩ kĩ andũ aya. Na mũmarore andũ arĩa matekwo act wega no kũrũgamio kanitha. Bwana asifiwe sana. Haya. Toigai rĩngĩ nĩ mwamenya. Woi mwathi wakwa. Mũnengere kana kau karĩ muoyo. Ndagũthaitha ndũgakorage ona atĩa. Mwĩnyitei haha. Woi mwathi wakwa. Ndũgakorage. No rĩrĩ we takinyai hau tarũgamai atumia mwena nĩ mũikarire thĩ mũno. Rĩu nĩ gũkararia rĩkũ? Katiwa na upinzani. Hallelujah. Ndagũthaitha ndũgakorage ona atĩa. Mwambĩrĩrie hau bi. Nĩ mũranyita? No rĩrĩ mũndũ wa nja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, na ũikie moko. Gũtingĩtuĩka ona ũguo gũtingĩtue. Kaba tũthiĩte mũndũ na gĩcere. Nĩ inyuĩ njetereire. Ũhoro ũyũ nĩguo mũkaririkanaga gĩthomo kĩrĩa ndathomithagia ndakũra. To gĩtikuma kĩ? Gĩtikuma kĩ? Na nĩkĩo Jesũ ahunjagia na ngereka. Haya rĩu ikia moko ũmwĩre gũtingĩtuĩka na warangi ũrĩa warangagio ũgĩkararia mũtumia wa mboga na wa nyeni na ũkiuga ũikĩrio nyanya igĩrĩ. Haya Pastor Lucy ũndorere andũ acio. No rĩrĩ mũndũ wa nja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, tacokerai rĩngĩ nĩ mũroiga wega. Ikiai moko reke gatũranio. Na matiga njũĩ mũrĩ ahonoku inyuĩ. Ũrĩa mũraikia moko no muge kana gatũranio. Ngai amũrathime mahũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio akiuga gũtingĩtuĩka
gatingĩtuĩka gakwa kana gatingĩtuĩka gakwa kana nĩ kũrĩ mũndũ mũikarĩte nake hau. Haleluya. Na ndangĩkwendera maũndũ mega. Angĩenda ciana ciaku ciatũranĩtio njatũ cigana? Angĩenda ũtũũro waku watũranĩtio njatũ cigana? Angĩenda ũtonga waku watũranĩtio njatũ cigana? Angĩenda ũgima waku wa mwĩrĩ watũranio njatũ cigana? Haleluya. No waku nĩ ũkũgitĩra kĩrĩa kĩ muoyo, tondũ maathani ma Ngai witũ nĩ harĩ rĩathani riugaga ndũkanoragane. Na tondũ nĩ tũtĩĩte maathani ma Ngai, ona kana kau nĩ gatũũre muoyo, ona kaba nengerwo ndĩkonage, tondũ maandĩko ma Ngai nĩ magirĩtie kũũragana. Maandĩko ma Ngai nĩ magirĩtie kwĩrĩhĩria. Maandĩko ma Ngai nĩ magirĩtie gwĩkana ũũru. Ũguo koe ũthiĩ nako ndĩkonage. Mwathani arogocwo. Mũthamaki aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Haleluya. Akĩrũthĩrĩria ngoro ehenjekete, ngoro ĩiguĩte, ngoro yendete thayũ, na akĩona kĩndũ kĩmwe, moko matarĩ maiti thakame. Na akĩona ũndũ ũngĩ, ngoro ĩtendagĩra mũndũ ũũru. Mũthamaki agĩtua ciira na ũũgĩ, no ũũgĩ ũyũ ndwarĩ wa Suleimani. Ũũgĩ waheanĩtwo nĩ Ngai ũkagererio harĩ Suleimani, nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Ngai arorekereria ũũgĩ igũrũ rĩaku. Ngai arorekereria ũhonokio wa ũũgĩ igũrũ rĩa ũtũũro waku. Ũtuage ciira na kĩhooto, ũtuage ciira na kĩhooto arĩa marenda kũũragwo. Ũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ũkoiga ndũkamũũrage, ndũkarekererie premature death. Reke matũũre muoyo nĩ mekwĩrira, reke marũgame wega nĩ megũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩwe ũthuurĩtwo, we nĩwe wamũrĩtwo, we nĩwe ũhetwo wĩra wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũhonokio wa ũũgĩ. Na ũhonokio wa ũũgĩ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩre Ngai nĩ ndarega anake aya kũniinwo nĩ njohi. Ngai marute ho, ũmatũũrie muoyo, nĩ kaba ndĩmonage ona matarĩ atumia. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa Ngai no rĩgwĩka atĩa? Mũtumia ũtarĩ mũũragani akĩonekana ũũgĩ-inĩ wa Ngai ũrĩa wagereirio harĩ Suleimani. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũtaũku, Ngai arotũma ũgirie kĩrĩa Saitani arenda kũnina ndakanine. Thĩ ĩno yothe ya Ngai, ndamathi ũrĩa ĩhĩtĩte nĩ ĩhĩtĩte, no tondũ ũũgĩ nĩ waku Ngai, he ũũgĩ wa kũgiria ona bũrũri ũyũ ũitangĩke thakame. He ũũgĩ wa kũgiria anake aitũ matũũre makururĩtie mĩraũ. He ũũgĩ wa gũtũma, haleluya, ona rũrĩrĩ rũnyitane na bũrũri ũnyitane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No rĩrĩ nĩ twarega njatũ cigana? Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega njatũ cigana? Mũtumia mũũragani nĩ kĩndũ kĩo. Ũngĩkorwo wĩhana wĩ mũtumia na wĩ mũũragani, ũrabatara wĩrire. Ũyũ mũtumia agĩkayakaia mũthamaki, agĩciria mũthamaki egwĩka ũrĩa areka atĩa. Akiuga kana gaka nĩ gatũranio njatũ igĩrĩ, mũndũ akue rũcere rwake na gathimwo kiro. Hatirĩ ũkũhaca ũrĩa ũngĩ nakĩ. Haha nĩ butchermen arĩa mathĩnjaga mbũri na ng'ombe. Kana kau gatũranio na gataga, gatũranio na kĩ? Na gathimwo kiro mwena ũyũ na kiro mwena ũrĩkũ? Mũnengere atumia aya mathiĩ mageteithie na icere cia ciana. Ruo rwa mũndũ ũtarĩ mũũragani, ruo rwa mũndũ ũtarĩ mũiti thakame, ruo rwa mũndũ ũtarĩ mũgeri ngero rũkĩambũrũrũka ena ruo ngoro. Akĩra mũthamaki ndagũthaitha tiga, ndũkae gũita thakame. Ngai witũ ndaitaga thakame. Mwana ũyũ wa mwatũrania njatũ igĩrĩ no egũkua, na Ngai witũ ti mũũragani. Mwathani arogocwo. Nayo ndaimono ndamathia
hae kiuga reke ciana ireko ikue ona kana kautiko ka mbere gukorwo ke mosari kana kautiko ka mbere gukua we tuwe wa mbere kuhunithia we tuwe wa mbere kuraga ciana nyakanga mukawai sorry maundu mothe mariha. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe mariha na mari na mutumia uriku wenda kuigua irumi ciari na mutumia uriku wituaga muno na niguo raiyete maguru ma mbere mwana ucio reke akue ukuigua guo kingo korogoco na rikoko onawe ukorwo ni mwana na nianjo no mutumia wi thayo akirugama akiuga ni ndarega ugai ni ndarega tutiri oragani tutiri ajatukano tutiri ruthuro tutiri rumena muthamaki agicuthiriria mundu uragathiriria Ngai. Wow. Bwana asifiwe sana. Wewe ngirugama mwena uriku? Wewe ngirugama mwena uriku? Bwana asifiwe sana. Na mutumia umenye ungiona akiaria uguo mbere ya muthamaki nyumba ni guikarikaga mundu taretigira kirauni nyumba ni guikarikaga. Gwiciria haha niho Suleimani arutirie uhoro akiaria uhoro wa mutumia wa kimbi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akiuga korage ariko ka mbere gukua na tinanie kwanja ngoigua wega muno tondu ni githu kiria kiriaga Ngai arogotigithukania na atumia githemba giki Ngai arogotigithukania na andu a githemba giki aria mendaga kunoha ruciaro rwaku aria mendaga kunoha uturo waku aria mendaga kunoha muturire waku Ngai arogotigithukania nao thiini wa ritwa ria Jesu. No twaranaga nao atia na muikaraga nyumba ki alafu umwitaga my best aya uguo ni mui Mwathani arogocwo. Angi umetaga ni muiru ugitwathomaga ndari ndu angijika no ngoro yake ireririria ciana ciaku ithirite meciria make marenda uturo waku waturanio nja tuigire no naguo ugi uria woimite giti-ini gia uthamaki thutha wa Suleimani gutamburukia guoko gwake kuorio na kurutira Jehova Ngai magongona iguru riothe rikiambururuka ni ndegwa iria mundu gwitwo Suleimani arutire gukiuranio no weka uguo ni murio wa Jesse ni murio wa Daudi ekwenda atia. Bwana asifiwe sana. Agikorwo nake nionete na maitho make ngwataniro ria Daudi makoragwo nayo na Ngai nionete na maitho make ugi uria Daudi ahuthagira agitungata Ngai na agithamakira Isiraeli agikorwo ni ari na experience yo thamaki no ndangiakirire ithe Daudi tondu ithe Daudi ngoro yake yatarie ta ngoro ya Ngai akimenya baba ni ngukuhigira kindu utari wetia athie keheri-ini riria ndagutunywo thamaki ni Adonija muru wa ithe akira Ngai nie kindu kiria ingienda uhe no uheire ugi nigetha nginyukie mbere kuri baba Daudi igongona rigikorwo ni rietikirika mundu gwitwo Suleimani agikorwo nionete na akabara wega ndiri kindu kingi ingikira baba nakio tondu nie haleluya ndi murio wake kiria ingihoya Ngai no ugi kiria twakuhoya Mwathani no ugi no twage gukira aria mari mbere itu no twage gukira aria me maritwa manene no kiria ndakuhoya Ngai wa iguru no ugi tungata-ini uyu no ugi tungata-ini uyu no ugi no menyo no tauku wira-ini uyu waku no njage gukira aria maitiriirio maguta tene ona no njage indo tao no we othamakaga we uikaraire gite gia thingu he uge wa wira uyu nigetha ngugocithie na ngukenie rugama na iguru wambararia moko maku na iguru wire Ngai akuhe ugi wotungata wa Ngai ambararia moko maku na iguru wire Ngai kuria andu manatungata tukaigua ngumo a Paulo nio tuthomaga uhoro wao a Petro ni tuthomaga uhoro wao no ihinda riria turi turabatara ugi turute wira muritu turute wira wa wega waku
Tore warutirwo nĩ ndungata ciaku cia tene na tũcikĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai akũhe ũũgĩ. Tũtungate ta ũrĩa Ngai egũtũteithia na tũtungate makĩria gũkĩra arĩa manatungata. Tũtungate makĩria gũkĩra arĩa manatungata. Twarie mũgambo ũkũiguĩka gũkĩra arĩa manaria ũkaiguĩka. Twarie mĩgambo ĩ hinya ĩkĩrĩ andũ arĩa marĩ igweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũhe roho wa ũũgĩ, akũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku, akũhe roho wa ũmenyo. Suleimani akĩmenya Daudi arĩ ngoro-inĩ ya Ngai mũno, akĩmenya ndangĩgĩa ngoro-inĩ ya Ngai ta ithe, no akĩmenya Ngai nĩwe ũheanaga ũũgĩ, akĩmenya Ngai nĩwe ũheanaga ũmenyo, akĩmenya kĩrĩa egwĩtia no ũũgĩ. Twahoya ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahoya ũũgĩ we ũiguaga tha, we ũnyitagĩrĩra wĩra waku, we ũnyitagĩrĩra ũtungata waku. Nyitĩrĩra ũtungata ũyũ na njĩra ya ũũgĩ, nyitĩrĩra ũtungata ũyũ na njĩra ya ũmenyo, nyitĩrĩra ũtungata ũyũ na njĩra ya ũtaũku. Tũhe ũũgĩ kĩgongona-inĩ. Twetia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Tĩria kĩgongona kĩa Ngai ũũgĩ, tũtungate na ũũgĩ wa Ngai, tũtungate na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Mũikarĩre waku wĩtie ũũgĩ, ũikare mũikarĩre wa ũũgĩ. Mũrutĩre waku wa wĩra wĩtie ũũgĩ, ona mũrutĩre wa biacara yaku wĩtie ũũgĩ. Ũikare na ũrute wĩra na ũũgĩ wa Ngai, ũrute biacara na ũũgĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩgitũ no nginya tũnengerwo, kĩrĩa gĩgitũ nĩ tũkũnengerwo, tondũ ũũgĩ wa Ngai ndwĩtũrekereria ariũ na arĩa ithe witũ. Ririkania Ngai arekereria ũũgĩ kĩgongona-inĩ na wĩra-inĩ wake. Kĩrĩa gĩgitũ no nginya tũnengerwo nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũmenyo wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtaũku wa Ngai witũ. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Ũtonga witũ nĩ twaũkinyĩra, nĩ twakinyĩra ũtonga witũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Tũtiĩthira na tũtiĩhuka nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twetia ũũgĩ waku Ngai, he ũũgĩ waku na ũhe ũmenyo waku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. He ũũgĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Suleimani ũkĩmũhe ũũgĩ akĩũrutithia wĩra, akĩgĩa ngumo Isiraeli guothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũrĩa warĩ na ũũru na mwana akiuga oragwo, no ũrĩa warĩ na thayũ akiuga mwana ndakoragwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũthurĩte na ũkanyamũra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa maũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ndahoya ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũroigire, harĩa ũroigire nĩ hagĩrĩru,
ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩtia ũũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wa mũrutĩre-inĩ ũyũ wa wĩra. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Ndetia ũũgĩ waku Ngai. Arĩa magĩte na ciĩranĩro nawe reke mahingie, nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩĩ na amina. Ithuĩ Ngai witũ ndaitaga thakame, ithuĩ Ngai witũ ndoraganaga, ithuĩ Ngai witũ ndarĩ mũthutũkanio wa iruka. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndetia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ngĩthaithanĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa marathikĩrĩria na arĩa megũthikĩrĩria thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndetia ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Thĩ ĩno Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre tũmĩtuĩkanie na ũũgĩ waku, wĩtĩkĩre tũkũhunjie na ũũgĩ waku. He ũũgĩ nĩgetha nduĩkanie kĩrĩti kĩa nduma, he ũũgĩ nduĩkanie kĩrĩti kĩa wara wothe wa Ndamathia, na nduĩkanie wara wothe wa andũ arĩa oragani ona arĩa aiti thakame, arĩa ninani na arĩa cehani. He ũũgĩ hote kũmatuĩkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo, ngĩaria ũtugi wa Ngai, ngĩaria wega wa Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũhingũrĩra igũrũ rĩrĩ, nĩ wega nĩ kũhingũra igũrũ rĩerũ, nĩ wega nĩ gũtũma twamũkĩrĩke na twamũkĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrekereria raini ĩno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kũrĩ hinya wa rekereria wa ũũgĩ, kũrĩ andũ mamũkĩra ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kũrĩ andũ mamũkĩra ũtonga mũnene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndarekereria hinya waku Ngai kĩgongona kĩama, ndarekereria ũtorania waku kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndarekereria ũũgĩ ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku, na ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Rĩngĩ mũndũ nĩ ahĩtagwo na agathiũrũrũkĩrio nĩ andũ mataramũigua na andũ mataramwathĩkĩra, no we tondũ wĩ Ngai we ũheanaga ũũgĩ, niwe warekereirie ũũgĩ wa Suleimani. Reke wĩra ũyũ ũrutĩke na ũũgĩ waku, reke wĩra ũyũ ũrutĩke na ũũgĩ waku, reke wĩra ũyũ ũrutĩke na ũmenyo waku. Naguo ũũgĩ ũyũ warekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia ũũgĩ ũyũ nĩ ũkũruta wĩra. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete nĩ waku, wĩgocithie naguo. Mũtumia ũyũ akĩrega kũraganwo, akĩrega gũitwo thakame, akĩrega gũitwo thakame, nĩ tondũ nĩ etigĩrĩte Ngai, nĩ etigĩrire Ngai. Ihinda rĩa kũmwĩtigĩra rĩgĩkinya, akiuga thakame ndĩgaitwo, akiuga thakame ciana itikagayanio, akiuga mwana ũyũ ndagatũranio njatũ igĩrĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. No kũrĩ na matigari wĩra-inĩ waku, no kũrĩ na andũ wendete Ngai, no kũrĩ na andũ ũkwĩgocithia nao, no kũrĩ na andũ megũgũtungata. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ riri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ kũrekereria araika aku, nĩ thengio nĩ kũrekereria araika me mĩtũkĩ, nĩ thengio nĩ kũrekereria araika marĩ ũhotani. Ndũkareke tũhingwo kanua nĩ mũraika Jibiraeli, tondũ kũrĩ maũndũ megwĩkĩka kuma ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ithuĩ nĩ tũkwaria na tuge wĩra waku ndũgwatũranio, nĩ tũkwaria na tuge kanitha waku ndwĩthira, nĩ tũkwaria bũrũri-inĩ tuge tũtirĩ hoho-inĩ wa mĩhianano, tũtirĩ hoho-inĩ wa mĩhianano. Kanitha ona wendetio ũkaneanwo moko-inĩ ma hoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na hoi mĩhianano. Ithuĩ nĩ twaria, ithuĩ nĩ twaiga, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa athamaki marenda gũtũikia ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtienyitanĩra na ikundi cia Freemasons, tũtienyitanĩra na ikundi cia Illuminati, tũtienyitanĩra na ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ twacikararia. Tũtienyitanĩra na ihiko cia atumia gwa atumia,
harũrũkia ũũgĩ waku tũhote gũkararia thĩ ĩno na tũhote gũkararia arĩa marĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Tũhe ũũgĩ wa gũkararia wara wothe wa mũcukani, tũhe ũũgĩ wa kuuga Jesũ mũrũ wa Ngai e muoyo, Jesũ ti mwana mũkuũ nĩ ariũkĩte na akoima kaburi-inĩ na ikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani, guoko-inĩ kuo kwa Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, naguo wega waku reke tũigane, ũũgĩ waku tũrathime naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Bwana asifiwe sana. Tũrũgamĩte o ũguo, tera ũcio mũriganĩtie nĩ kũrĩkĩrĩria gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na aya andũ ngũrũnga mũrũ wa ithe witũ kahũra, gũtirĩ kiugo kĩnyinyi kĩa Ngai. Ugage kiugo kĩa Ngai uma na ndũmĩrĩri njega mũno, no waiga koigo kanini ka Ngai, kiugo kĩnyinyi. Gũtirĩ kiugo kĩnyinyi, kiugo kĩa Ngai gĩothe nĩ ũhota. Githĩ ti wega ngakĩmũrũnga kamũkwenda ndĩmwĩte kando? Ũyũ ndanyonaga kona areka kanyamũ kanini nĩ ingĩamwĩta kando. Gũtirĩ kiugo kĩnyinyi kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ kĩ? Nĩ gĩtũragia mũndũ kĩ? Na gũtirĩ kiugo kĩnyi. Ona kĩu kĩarĩrio rũcinĩ kĩa Jeremia 7 nĩ kiugo kĩgima kĩa Ngai. Na gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ ma Ngai atĩ ndĩna kagongona kanini. Ndũkanahũthĩre ciugo icio. Ona wĩna ciringi 5 nĩ ciaku, nĩ igongona rĩega na rĩtĩkĩre. Mũtumia ũrĩa warĩ na tũhera twĩrĩ ndarĩrio ũhoro wa kagongo, arutire ngoro yake na indo iria arĩ na kĩ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, toiga thutha wakwa raini ya 27. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ, nengerai ũcio kana kau ke muoyo, menyai mũkorage ona atĩa, ũcio nĩwe nyina wako. Uga na hinya, ũcio nĩwe nyina, ũcio nĩwe nyina, ũcio nĩwe nyina. Ngai ũroreka tũtũre muoyo, gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gitũ. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, nao Isiraeli othe makĩigua ituĩro rĩa ciira ũcio rĩrĩa rĩatuĩtwo nĩ mũthamaki, nao magĩgĩtigĩra mũthamaki ũcio, nĩ gũkorwo nĩ monire atĩ ũũgĩ wa Ngai warĩ thĩinĩ wake atuage ciira. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata kuma thutha ũyũ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ nĩ gĩkũmenya atĩ ũtungata ũyũ umĩte kũrĩ Ngai. Arĩa matũrigicĩirie nĩ mekũmenya atĩ ũtungata ũyũ umĩte kũrĩ Ngai. Arĩa mathingatanaga na ithuĩ magatũthingata makano-inĩ maitũ, nĩ mũkũmenya na mũigue atĩ ũtungata ũyũ umĩte, na ti wa macinda, ti wa kĩ, ti wa kĩ. Tathikĩrĩria, nao Aisiraeli othe
makĩigua ituĩro rĩa cira ũcio rĩrĩa rĩatuĩtwo, nao magĩgĩtigĩra mũthamaki ũrĩkũ, nĩgũkorwo nĩmonire atĩ ũũgĩ wa Ngai warĩ thĩiniĩ. Atuage cira na kĩ? Atuage cira na kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũthamaki atuage cira na kĩ? Ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩakwa, ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa kĩgongona gĩake. Tũtuage cira na kĩhoto, tũnyitagĩrĩre ngoro iria cinamĩte, twĩkĩrage hinya arĩa hinyaru, arĩa matarĩ na ũhoti tũkamomĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩama, Aisiraeli nĩ gwĩtigĩra metigĩrire nĩ tondũ wa itua rĩrĩa mũthamaki atuĩte, makĩmenya ũũgĩ ũcio nĩ wa Ngai. Ũguo noguo ngũkũhoya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke andũ mamenye ũtungata ũrĩa tũtungataga nĩ wa Ngai, andũ mamenye kiugo kĩrĩa twaragia nĩ kĩa Ngai, na andũ mamenye ithuĩ tũtigũcenjanĩrio ciana, tũtigũcenjanĩrio tungata, tũtigũcenjanĩrio mĩhĩtwa, tũgũikara na mwana witũ ũrĩa wĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ, na ũnyite sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũhoe na tũririkane mũthenya wa Friday tũgĩkinye tene, tondũ nĩ mũthenya wa kĩ? Nĩ mũthenya wa kĩ? Na mũtikahĩtagwo nĩ ageni, kinyagai tene. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na Ngai nĩ egũtũtuga. Ũguo mũgakinya, tondũ nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, ona gũkinyia nuthu mwaka githĩ ti kĩama, githĩ ti Ngai? Bwana asifiwe sana. Kana ti Ngai? Ndũkiuge nĩ Ngai. Na tũratobora mwaka ũyũ, na ĩrĩa ĩngĩ ĩroka thutha ũrĩkũ? Ĩrĩa ĩngĩ ĩroka thutha ũrĩkũ? No tũgũtobo, tũtongoretio nĩ kiugo, tũrĩithĩtio nĩ kiugo, tondũ nĩkĩo irio citũ cia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyita sadaka yaku ũguo, tũcokie ngatho. We ũthamakagĩra indo iria tũhete, we tweheragĩria memenyi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũheaga indo nyingĩ, no ithuĩ tũtihotaga gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Ndagũthaitha ũtũhe ũũgĩ wa mũrutĩre, tũrute ũrĩa wendaga, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie, naguo ũũgĩ twamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge mũtigĩũkĩre mũkĩrehe indo cianyu nĩgetha tũingĩre kĩgoco-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngũroka gũkĩra rũcinĩ tene, kĩroko tene ruoro rũtanatema, nyumagare ngĩcarie ũũgĩ ũrĩa wa ma, nyumagare tũrĩ ngĩcaria thabu, kayũkĩrĩkũ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩndĩretana njigua ũnjĩtĩke, kayũkĩrĩkũ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩndĩretana njigua ũnjĩtĩke. Mũndũ ũrĩa ũngĩcemania na ũũgĩ wa ma, nĩarondĩra gwetha mũno wĩthabu, kũraya kũrĩa twacemania, mũndũ ndingĩcemania gũcĩithia nake, kayũkĩrĩkũ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩndĩretana njigua ũnjĩtĩke, kayũkĩrĩkũ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩndĩretana njigua ũnjĩtĩke. Mũndũ ũrĩa ũngĩcemania na ũũgĩ wa ma, nĩarondĩra gwetha mũno wĩthabu, kũraya kũrĩa twacemania, nyamũ ndĩngĩcoka mũciĩ itarĩ nake, kayũkĩrĩkũ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩndĩretana
tigwa ũnjĩtĩke ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke gũtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria nĩguo ũndũ wothe wendaga ũrĩ wa ma ngoro yaku yendere ũgĩ ũrĩa wa ma meciria maku namo mahonogorie kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke gũkĩra rũcinĩ tene kĩroko tene rwero rũtanatema imagana kamande ũgĩ ũrĩa wa ma kĩũmana tũrĩngĩcaria thahabu kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke mũndũ ũrĩa ũngĩcemania na ũgĩ wa ma nĩarondĩra metha mũno gwĩthabu ngoro yakwa ĩrĩcoka twacemania nyamũ ndingĩcoka mũciĩ itanenake kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke gũtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria nĩguo ũndũ wothe wendete ũgĩ wa ma ngoro yaku nĩyagĩa arama kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke Hũrai rũhĩ rwega rwĩmbo rũu rũgĩthiaga na mbere ũhũre rũhĩ rwega rwĩmbo rũu rũgĩthiaga na kĩ na rwariga ũkainia kĩ tondũ no citwo nacio thiĩ na mbere mama Maureen nĩngũroka gũkĩra rũcinĩ tene kĩroko tene rwero rũtanatema nyumagana kamande ũgĩ ũrĩa wa ma ndĩũmothe tũrĩngĩ na thahabu kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke mũndũ ũrĩa ũngĩcemania na ũgĩ wa ma nĩarondĩra mwetha mũno gwĩthabu ngoro yakwa ĩrĩorera twacemania tondũ ndingĩcoka mũciĩ itarĩ nake kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke kayũ kĩrĩkũ ũrĩa wa ma ndĩrenda na tigwa ũnjĩtĩke Tũthiĩ na mbere na kĩgoco ndũkae kũrenga hĩndĩ ya kĩgoco tũinĩre Ngai witũ
nĩguo ũgĩ ũrĩa wa ma ndĩratana ũtigua ũtĩkĩte ũkĩrĩ kũ ũgĩ ũrĩa wa ma ndĩratana ũtigua ũtĩkĩte. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Hai. Afrika yote hai. Ukere andũ othe tũcorimwo ĩna nĩwe woiga tũcemanie iteng'era mũno. Ukere andũ othe tũcorimwo nĩwe woiga tũcemanie rĩrĩ atĩ kũriũka kwa Mwathani mũira wa mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmaithani rĩrĩa othire mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ ho iteng'era mũno. Ukere andũ othe Jesũ arĩ muoyo nĩwe woiga tũcemanie rĩrĩ iteng'era mũno. Ukere andũ othe Jesũ arĩ muoyo nĩwe woiga tũcemanie rĩrĩ. Aleluya, Mwathani Jesũ arĩ muoyo. Tũcemanie rĩrĩ Ngai witũ. Agĩkora nĩguo Jesũ ndarĩ ho. Aleluya, Mwathani Jesũ arĩ muoyo. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Bwani wako ndodo ya manene uratora kumario edezona ndodo karuaku Emmanueli Itikagozia kwa kumoni nini wakwa Ekuonete wimwe ya Jesu Yamarara ehuo mode na Yesu kinyatene.
Yesu mwana ciakwa kuma nini wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu nyamara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩkuonete ciama nĩndũkaringa ngĩciona na thuriũka mahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo cindano ciakwa kuma nini wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Twarere, kama tige sonoka. Andũ arĩa marĩ na
turende macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka Mwana na maithoniĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Ona mundu na maitho ona iyenyo na Mungu Mwana na maithoniĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Mwana na maithoniĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine Nĩguo Ngai witũ kĩgoco kanitha wa Theophilus gũkũ Jarango Mwĩgo Ĩni mũrĩ marĩa na andũ ake erorere atũrũme mũrĩ kũinĩrwo nĩ thiri Ĩni mũrĩ marĩa na andũ ake erorere atũrũme mũrĩ kũinĩrwo nĩ thiri Mwana na maithoniĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine Mwana na maithoniĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine Ĩni njĩra ũthiĩ matu-inĩ ũkona ĩteno Ĩni ĩtĩrĩra tena morirũ maingĩ Nĩguo Ngai witũ Ĩni nĩ ndaikũrũka thĩ ndanokia arĩa matũire manyariĩka Aya Ĩni nĩ aheririo mũno na maherio maũkũthĩ na ndahotekire Ĩni kwana njĩra njega ya gũcoka thamaki-inĩ waitĩrĩirwo Ĩni nginya ndĩharia gũtirĩ mũndũ gacoka kwambata na mwĩrĩ Thank you. Ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio nĩ kwĩrutĩra wĩra. Tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre gũkũ gũikaraga ũguo na ũgoka Friday tene Jehova arokũrathima
geithio cio ngĩ wĩ hau thutha waku ũmwĩre mũrata wa Ngai no ũkirĩrĩirie wĩna thayũ amũkĩra ũũgĩ wa Ngai amũkĩra ũmenyo wa Ngai amũkĩra ũtaũku wa Ngai. Jehova arokũrathima na atũme ũgĩage na thayũ na atũme ũgĩage na thayũ. Andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Theophilus Church mabũrũri ma nanja, Jehova aromũrathima na atũme mũgĩage na thayũ. Merei arata a Ngai nĩtũmwendete mũno nĩtũmũtũgĩrĩtie mũno nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa mwendete. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda mwĩrutanĩrie mũno mũgoka mũthenya wa Friday tondũ ndikwenda kĩrĩa gĩ gitũ gĩkarĩo nĩ ageni mũno, kana tiguo? Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũgoka akwĩra atĩa? Mũgakinya tene na kwaya ĩbange, ti mũkinyage thaa 4. Thinacara mũkoragwo ha? Nĩ inyuĩ mũrĩhingũraga kĩgongona, nĩ inyuĩ mũrĩhataga na mũgathe na mũgatheria, ũguo mũkinyage tene na mũkebanga tene. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ watha cia Ngai no tugi wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndetia ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Jehova Jire nĩ tondũ wa ũtungata na magongona make. Twaiga mũthenya wa Friday moko-inĩ maku. Ngai tuohore nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũtũharĩrĩirie. Tũrwarahũre no tũkinyie tene nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩaku. Reke tũke tũigue kuma kũrĩ we, ũkĩrekereria ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrutani ũrĩa wa ma, na tũkĩhoera arwaru hamwe. Jehova twatheria mũthenya ũcio na thakame theru ya Gatũrũme. Tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũĩ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Tũĩ wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
wagoca kwagĩrĩra ndũgetĩe wĩnyie wĩrage mwathani arogocwo tondũ ti niĩ ndũraga mwathani tondũ ti niĩ ndũraga ĩ mwathani wahunjia kwagĩrĩra ndũgetĩe wĩnyie wĩrage mwathani arogocwo tondũ ti niĩ ndũraga ĩ mwathani tondũ ti niĩ ndũraga ate wahunjia twahonokwo ndũgetĩe wĩnyie wĩrage Kĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai